marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri-Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. No mũikarĩte o nginya mũkĩre, kĩnogamĩte yuka itũrũhi. Akĩmoragia ũhoro umaga naku, nĩũndũ matirĩ mawenjera wega. No nĩ Ngai wendaga kũruta nama, atĩ ndarĩka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka, wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthaku. No nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane, waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ, itho cia ithwaka muguragĩria. Ma mũndũ mothe marĩ na mũthia, ona mangĩenja
mbere ya Ngai witũ twĩhurĩire ihohu mwĩtĩo wake tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Ea mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ gĩatũragio nĩ mahoya hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana andũ a itũũra mamenane othe nĩ maninanaga o mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Magathũkia maũndũ mũndũ akeiyo ũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota gũtũũria kĩrĩkanĩro ũiru ũrwaragia meciria gwĩka wega gũgathata mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ Ngai we oigire itherũ nĩ mehia andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga oya Ngai mũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩa enda no oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire.
tene rĩrĩa maremire makĩrega hinya wa igũrũ makiuga hinya wa gũkũ thĩ nĩũkamarehera mũnyaka. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Ngai akiuga ndũraga muoyo ndingĩkũrania na indo njũru kũhingũra mbura ya igũrũ kĩndũ kĩ muoyo gĩgathira. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Kiugo gĩthaithana kiugaga Jehova ndagarũrũkaga, nĩtwake nyũmba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Makĩgũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao, makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Akĩinũka kũrĩa na kũnyua Jehova akiumĩrĩra Nuhu, akĩmwĩra hingo nĩ nginyu tonya thabina ngũhonokie. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Arata akwa thikĩrĩriai, maĩ mathira nĩehĩtire, ndakareke gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Yana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa yũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo.
tena zanifariji moyo. Neema yako, fadhili zako kila asubuhi mpya tena zanifariji moyo. Neema yako, fadhili zako Bwana, asubuhi mpya tena zanifariji moyo. Tunakuinua asubuhi ya leo Bwana. Asante Bwana, maana fadhili zako ni za milele. Asante Bwana, maana wewe umetukuka na umeinuliwa. Umekuwa mwema katika maisha yetu, mfalme wa wafalme. Umekuwa mwaminifu, pokea sifa Bwana. Umekuwa mwaminifu, mfalme wa wafalme. Tunakuinua, tunasema asante kwa wema wako. Tunakuinua, tunasema asante kwa fadhili zako Bwana. Hii asubuhi ya leo tunanyenyekea kwako Mungu. Wewe unayetakasa, wewe unayeosha mfalme. Damu ya mwanao Yesu Kristo, mfalme wa wafalme, ndiyo tunayeomba hii asubuhi ya leo ikaweze kututakasa, ili tukaweze kukubalika katika macho yako Bwana. Hayo mahitaji yetu Bwana yajulikane vizuri na wewe. Mahitaji yetu Bwana tunafahamu ya kwamba wewe Bwana unayajua Bwana, na wewe ndiye unaye njia mfalme ya kujibu maombi yetu Bwana. Maombi yetu yaweze kufika kwako Mungu wa miungu, tunakuomba ili ukaweze kutupa jawabu katika maisha yetu Bwana. Enenda pamoja nasi, kumbuka mioyo yetu Bwana, kumbuka mawazo yetu Bwana, kumbuka familia zetu mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Mizigo tuliobeba Bwana, tunaomba ukaweze kututua katika jina la Yesu Kristo. Ewe Bwana wa majeshi, unasema vizuri katika kitabu chako, waliobeba mizigo mizito Bwana wailete kwako mfalme, nawe Bwana utawapa pumziko. Tunakimilia kwako Bwana, tukiwa tumebeba mizigo mizito. Bwana wa mabwana, beba mizigo yetu, maana wewe ni Mungu. Chukua mizigo yetu Bwana, maana wewe ni Mungu. Wewe ndiye kimbilio letu, wewe ni gumzo imara Bwana. Wanaokimbilia kwako Bwana wanapata amani na uzima katika jina la Yesu Kristo. Tunakimbilia kwako asubuhi ya leo, ili ukaweze kutuonekania Bwana katika maisha yetu mfalme. Naomba ukaweze kutuonekania katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Bwana wa mabwana. Nena nasi Bwana, zungumza na mioyo yetu Bwana, zungumza na mioyo yetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
ikarira gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Jehova Jireh, tũthamakĩre mũthamaki wa thamaki, tũtungatĩre we Ngai witũ, nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa twĩthuurĩire, we nĩwe Ngai ũrĩa twĩamũrĩire mũthamaki ũrĩ tha. Twahoya gũkorwo Ngai witũ, twahoya gũkorwo gwaku Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, tũgĩthiĩ na mbere mũthamaki ũrĩ tha. Nĩ twahoya gwĩtĩkĩrĩka nĩwe mbere-inĩ yaku Ngai, tũkĩhoya kũrekerwo nĩwe mawĩhia na mawaganu maitũ, tũkĩhoya gũtherio nĩwe na kuomorwo nĩwe na kũiguĩrwo tha nĩwe Baba. Tũkiuga wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe mũthamaki ũrĩ tha, tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtikagĩa Ngai ũngĩ wana tawe, tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ wĩ hinya ũkĩrĩte waku mũthamaki ũrĩ tha, tũkiuga gũtirĩ Ngai wĩ ũhoti ũngĩ ta waku mũthamaki mwega. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũhete ihinda rĩrĩ Mwathani, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũhete mweke ũyũ Baba, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũhotithĩtie gũkorwo mũthenya wa ũmũthĩ, ũtũrehete nyũmba-inĩ ĩno yaku Ngai, ũrĩ na gĩtũmi na ũrĩ na mũbango mwega igũrũ ritũ na igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ Baba. Nĩwe twatĩĩa mũno Mwathani, nĩwe twambararia mũno Ngai witũ, nĩwe twatũgĩria rĩtwa rĩaku, nĩwe twambararia rĩtwa rĩaku, nĩwe twananagia rĩtwa rĩaku mũthamaki ũrĩ tha. Tũkiuga wĩ Ngai no gũtũũra ũrĩ Ngai na ndũrĩ hĩndĩ ũgũcenjia kana ũgarũrũke Baba. Twahoya kũhotanĩrwo nĩwe Mwathani, twahoya kũnyitwo guoko nĩwe Baba, twahoya gũtongorio nĩwe thĩinĩ wa rũgendo-inĩ rũrũ Mwathani, nĩ tondũ tũtingĩthiĩ Baba tũtarĩ na hinya waku Mwathani, tũtingĩthiĩ tũtarĩ nawe Baba, tũtingĩthiĩ tũtahotithĩtio nĩwe Mũrungu ũrĩ tha. Nĩ twahoya hinya mwerũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we Mwathani, nĩ twahoya ũhoti waku Ngai ũrĩa umanaga na kũrĩ we Mwathani, wĩhotithagia andũ aku gũthiĩ na mbere Baba, wĩhotoranagĩria andũ aku Mwathani. Nĩwe twakũhoya Baba, wĩtĩkĩre gũtũhotithia Mwathani, wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, wĩkĩre mĩĩrĩ ĩno itũ hinya Baba, wa gũthiĩ na mbere na gũgũtungatĩra Baba, wa gũthiĩ na mbere na gũkũgocithia wiki Ngai witũ, nĩ tondũ we nĩwe hinya witũ, we nĩ ũhoti witũ, we nĩ ũhotani witũ Baba, we nĩwe twĩrĩgĩrĩire Mwathani, we nĩwe twĩhokete Ngai witũ. Tũtongorie nĩ tondũ wĩ Ngai, tũhotanĩre nĩ tondũ wĩ Ngai, rũĩrĩra wĩra ũyũ na ũtungata ũyũ nĩ tondũ nĩ waku Mwathani, ũhotanĩra nĩ tondũ nĩ waku Ngai wa igũrũ. Ririkana ũtungata ũyũ Mwathani harĩa umĩte Baba, ũrũĩrĩra na ũtũũranĩrie Mũrungu mwene hinya wothe. Ririkana kĩgongona gĩkĩ kiumanĩte na kũrĩ we Mwathani, Theophilus nĩ ndathime, kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church nĩ kĩrathime, ũtungata ũyũ nĩ mũrathime. Tũreganĩte na mĩguĩ yothe ya ũũru, tũkĩregana na roho wothe mũũru thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩno yaku Mwathani, tũkiuga roho mũũru na hinya thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku Baba, roho mũũru rĩ na hinya thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩaku na kiumanĩte na kũrĩ we Mwathani, nĩwe gĩthurĩte na nĩwe kĩamũrĩte Baba, nĩ tondũ wa ũgooci wa rĩtwa rĩaku. Ĩtĩkĩra kũrũĩrĩra wĩra ũyũ na ũtungata ũyũ nĩ tondũ nĩ waku Mwathani, ĩtĩkĩra gũtũũranĩria kĩgongona gĩkĩ Mwathani. Nĩ twaregana na ũũru wothe wa mũcukani, nĩ twaregana na mahinya na maroho na mothamaki mothe ma ndũma, tũkiuga matirĩ na hinya igũrũ rĩa wĩra ũyũ na igũrũ rĩa ũtungata ũyũ Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twaneana andũ aku othe moko-inĩ maku Mwathani, ndungata iria ci gũkũ Mwathani, arĩa wĩitĩrĩirie maguta maku Mwathani, arĩa ũthurĩte na ũkamamũra nĩ tondũ wa wĩra na ũtungata waku Mwathani, me guoko-inĩ gwaku Baba. Aya matiĩkinyĩrĩka nĩ mũcukani, aya mationekana nĩ Saitani, aya matiehuka na matiethira, nĩ mekũgacĩra nĩ tondũ wa hinya na ũhoti waku Mwathani, nĩ megũkinyanĩra kwenda-inĩ gwaku na mũbango-inĩ waku Mwathani. Mĩguĩ yothe ya ũũru ĩrekereirio kũrĩ andũ aku Mwathani, nĩyo twainangana, nĩyo twagithia hinya na twagithia kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twaneana ndungata na ngombe ya wĩra waku Archbishop John Gĩthina moko-inĩ maku Mwathani, tũkĩmweteria hinya mwerũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we Mwathani, tũkĩmweteria ũhotani umanĩte na kũrĩ we Mwathani, tũkĩmweteria hinya waku ũrĩa ũheanaga kumana na kũrĩ we Mwathani. Ũmuongerere hinya mwerũ thĩinĩ wake Baba, ũmwĩkĩre hinya mwerũ wa gũthiĩ na mbere Baba thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani. Nĩwe mũthurĩte na ũkamwamũra Baba nĩ tondũ wa wĩra ũyũ na ũtungata ũyũ Mwathani. Mũtooranagĩrie mahinda marĩa mothe Baba, mwĩkĩrĩre security yaku Mwathani, riumagarĩre rake na igũrũ kĩrĩnĩ rake Baba, ĩtĩkĩra gũtũũranaga hamwe nake Mũrungu mwene hinya wothe Mwathani. Mũtungatĩre nĩ tondũ wĩ Ngai, mũhotanĩre nĩ tondũ wĩ Ngai.
Ngai mũrũĩrĩra mbara ciake ciothe mũthamaki ũretha mũririkane hamwe na nyũmba yake Baba ririkana ũtungata ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake Mwathani ririkana ũhonokio ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake Mwathani nĩ tondũ nĩ wamũthurĩte na ũkamwamũra Baba nĩ wamũitĩrĩria maguta Mwathani nĩ tondũ nĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku Mwathani we nĩ woĩ harĩa mũrutanĩtio nake Baba we nĩ woĩ karũgano karĩa mũtwarĩte hamwe na ndungata ĩno yaku Mwathani thiĩ na mbere na kũmwĩka wega Baba thiĩ na mbere na kũmatungatĩra Mwathani arĩa marĩ ũru nake Baba rĩ me guoko-inĩ gwaku Mwathani nĩ tondũ nĩ ũmoĩ Baba nĩ oĩ arĩa marũaga na ndungata ciaku Ngai nĩ oĩ arĩa marũaga na ndungata ciaku Mwathani Ngai wakwa Mwathani wakwa rĩ ndũkareke andũ aku mone ũru Baba ndũkareke kĩgongona gĩaku kĩone ũru Mwathani ĩtĩkĩra kũrũgama hamwe na ndungata ciaku Baba ĩtĩkĩra kũrũgama hamwe na kĩgongona gĩaku Mwathani ndũkareke ũrĩa mũũru onekane thĩinĩ wa andũ aku Baba ndũkareke ũrĩa mũũru atonyerere gatagatĩ-inĩ gaitũ Mwathani reke tũrũmie wendo ngwatanĩro na ũrũmwe umanĩte na kũrĩ we Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twaneana Pastor Lucy Njoki guoko-inĩ gwaku Mwathani tũkĩmwĩtĩria hinya mwerũ ũrĩa ũheanagwo nĩwe Mwathani ũhoti wa gũgũtungatĩra Baba mwĩkĩre Roho waku Mũtheru thĩinĩ wake Mwathani ũmuongerere makĩria Baba ũmũiyũrĩrie na wega waku ũtugi waku na tha ciaku iroge igũrũ rĩake Mwathani mũtigithũkanie na maũru ma mĩthemba yothe Mwathani mũtigithũkanie na maũru ma mĩthemba yothe Baba mũthare Mwathi wakwa Ngai wakwa harĩa atangĩkinyĩrĩka na atangĩonekana na ũru wothe Mwathani mwĩkĩrĩre security yumanĩte na kũrĩ we Baba mwĩrigĩre na rũrigo rwaku rwa mwaki wa Roho Mũtheru harĩa atangĩkinyĩrĩka na ũru wothe Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru wa Jesũ Kristo twĩrigĩre ũtungata ũrĩa rũrigo rwaku rwa mwaki wa Roho Mũtheru twahoya thayũ waku na wega na ũtugi waku ũroikara hamwe na ithuĩ na ndĩ ciothe ona tene na tene amen. Utumia mwe wa
ciakwa irĩ toro ehingagĩra kanitha nowe wiki wa ndeithũrie Erohimu nĩguo wĩkaga mũndũ ũtarĩ kĩndũ ũkamũtua mũtari wanyu ndiarĩ njũĩ no ũndeithio Ngai ndiarĩ njũĩ no ũndeithio Erohimu nĩguo wĩkaga mũndũ ũtarĩ kĩndũ ũkamũtua mũtari wanyu ndiarĩ njũĩ no ũndeithio Ngai ndiarĩ njũĩ no ũndeithio ũtukũ wakinyaga ngakena tondũ thũ ciakwa irĩ toro ehingagĩra kanitha ngarĩra nowe wiki wanjiguire ũtukũ wakinyaga ngakena tondũ thũ ciakwa irĩ toro ehingagĩra
ũhonokio waku Ngai. Kũrĩa ũtũrutĩte Mwathani nĩ kũnene Mwathani, gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire gũtũruta Mwathani, nowe tu wiki Ngai. Tuga nowe wiki Ngai, nowe wiki Ngai, nowe wiki Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu tunasema ni asanti kwa wema wako Bwana. Tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana. Thank you for your presence, dear Lord. May your presence walk with us this day, my God. May your presence walk with us this month, my God. May your presence walk with us in July, my God. We say thank you for the monthly prayers, my Father. For the month of July, my God. As we start the other half of the year, my God. Tunakuabudu Bwana. We ask for the finishing grace, my Father. In the mighty name of Jesus. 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 Nitwacokia ngatho ni undu wa githima giki Mwathani. Githima-ini giki hena ũhonokio Mwathani. Githima-ini giki hena ũhonio Mwathani. Githima-ini giki hena maundu mega Ngai. Githima-ini giki hena kiugo giaku Ngai. Githima-ini giki hena your presence Mwathani. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Githima-ini giki hena ũgitĩri Mwathani, ũrĩa umanaga na kũrĩ we Mwathani, na makĩria ma mothe Mwathani. Githima-ini giki hena muoyo Mwathani, nĩ ũndũ wa your presence Mwathani. We don't take it for granted, my God. Tunafungua midomo yetu Bwana, tukikuabudu Bwana asubuhi ya leo, tukikwambia ni asanti Bwana for your presence, my God. Thank you nĩ ũndũ wa kwambia na ithuĩ Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani, gũtũcerera na njĩra ya magegania Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu tumesema sisi tupungue Bwana, tunasema sisi tupungue Bwana, lakini wewe uonekane Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Thank you, my Father, even for our Archbishop Dr. John Githiri, my Father. In the mighty name of Jesus. Thank you for the vision you have put in him, my God. He is blessed of you, my God. In the mighty name of Jesus. We ask for your protection. Protection from heaven, my God. We ask for provision, my God. Provision from heaven, my God. In the mighty name of Jesus. We worship you, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Even as we continue, my God, to worship you, my God, to glorify your name, my Father. Tunasema ni asante Bwana. Tunakuabudu Bwana. Thank you, my Father. We worship you and glorify your name. In Jesus' name we do pray and believe. Amen, amen, amen. Let's clap for the Lord. Clap for the Lord. Even as you greet somebody and welcome him or her in this service. Hallelujah. Salimia mtu mmoja, watu wawili, waambie karibu katika ibada ya leo. Amen, amen, amen. Hallelujah. Tutapatiwa praise bili tunapoendelea na ibada. Bwana asifiwe sana. Piga makofi tu tunapopatiwa praise bili. Ndio Bwana, nakurudishia
know the time and that is his nature. Wow, Bwana asifiwe sana. So najua Pastor Margaret ako tayari. I want to share one or two verses. Psalms 71. Psalm 71. The free ya 71. I'll read verse 14 and 15. The free 71. Verse 14 ikauga, but I will hope continually and will praise you yet more and more. Bwana asifiwe sana. Mwandiki wa Thaburi thini wa Thaburi ya 71 verse 14. But I will hope continually and will praise you yet more and more. Bwana asifiwe sana. So even for us in our Christian journey, in our Christian faith, even if we face challenges, this word should encourage us in the book of Psalm 71 verse 14. And to our viewers, wherever you are blessed. Amen. So, but I will hope continually, hoping for God that he is going to do something in your life. Bwana asifiwe sana. It doesn't matter the stage you are in life, financially and other areas. May you put your trust in God. Bwana asifiwe sana. In all circumstances, we are reminded to give thanks in the book of Thessalonians. Bwana asifiwe sana. The last verse, that is 15. My mouth shall tell of your righteousness and your salvation all the day, for I do not know their limits. Bwana asifiwe sana. May your mouth tell about the righteousness of God. Bwana asifiwe sana. At times, the enemy, the devil, may put distractions in our minds. And you find that Christians, believers, they are just talking about the challenges in life. Bwana asifiwe sana. But let us change our language. Let us talk about the righteousness of God. Let us talk about his salvation. Bwana asifiwe sana. Let us make use of every time we have to praise God. Bwana asifiwe sana. Let us take the time we have to worship him. Hallelujah. He has given us a good chance to come in his house, the house of prayer. Bwana asifiwe sana. We gather here every Sunday to talk about the goodness of God, and our faith is taken to another level. Bwana asifiwe. When you come here, maybe you feel that things are not working well. This is a well. Hallelujah. Through this well, your faith will be lifted. Bwana asifiwe sana. Your joy will be restored. Hallelujah. So let's pray, even as we welcome Pastor Margaret. Dear Lord, we thank you for this day. Tunasema ni asante for your word in the book of Psalm 71, verse 14 and verse 15, my God. Help us to hope that, dear Lord, you are there and you are doing something new in our lives, my Father. May our mouths, dear Lord, talk about your righteousness. May we talk about your goodness. May we talk about a God who does wonders, my Father. A God who changes destinies, my Father. God who heals, my Father. God who restores, my Father. We worship you and glorify your name. Tunasema ni asante for the members who are here, my Father. You have protected them since the week started, my Father. You have been with them, my God. Thank you for those who are on the way, my Father. Thank you for those who are preparing to come, my Father. They are in your hands, my Father. As we continue with our service until the end, may we have your goodness here, my Father. May your mercies be upon us, my Father. Those who came here when they are unwell, may you visit them, my Father. May you restore their joy, the joy of salvation. We speak of your peace today, tomorrow, and the days to come. In Jesus' name we do pray and believe. Amen. Amen. Let's appreciate Pastor Margaret. Amen. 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 So God bless you.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ni asubuhi njema, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Amenitenda mema. Nazidi kumshukuru na kusema ni asante. Timohono kurushinira wega. Ndera gaine wega. Liuria tugite no tugiwa magegania. Na konyeda. Bwana asifiwe. Gaine gutwenda twendete. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio ametufikisha katika nyumba lake asubuhi ya leo. Twazidi kusema ni asante. Jugaga kaigiti kawaida netha no tugiwa Ngai tikwagerera kana gwika wega muno no netha mwathani agocwo tucokerie Ngai ngatho rucini ruru rwega ni tondu wa gutumenyerera. Baba naomba kubarikiwa na sitoki hapa usiponibariki. Baba naomba kubarikiwa na sitoki hapa usiponibariki. Tisonda hoya kuradhimo newe tingiuma otanda dhimete tisonda hoya kuradhimo newe tingiuma otanda dhimete kadereria Ngai nitondo alinai nitosemanetie nake odio kwa odio otori atakufu mashema niriena inyuma osanda limete disonda hoya orani ewe inyuma otanda limete disonda hoya orani ewe inyuma otanda limete disonda hoya orani otanda limete disonda hoya orani Asante Mungu wetu, shukuru jina lako tukisema uinuliwe sana na upewe sifa, mfalme wa wafalme. Mungu wetu, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Jehova. Mungu, twaomba kubarikiwa na wewe siku ya leo baba yetu. Twaomba kubadilishiwa majina na wewe Jehova Jiri. Twaomba kuwekwa nguvu tena na wewe mwenye nguvu, mfalme wa wafalme. Baba yetu, wewe ndio tegemeo letu na kimbilio letu baba. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Jehova. Asubuhi ya leo tumelisikia neno lako, mfalme mwema. Natuambia wewe ni Mungu wa milele na milele baba yangu. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe baba yangu. Nimeona nguvu zako na uwezo wako siku ya leo. Asante kwa mkono wako uko juu yetu Jehova Jiri. Ngai witu tangire hamwe na ithuĩ tũtingĩhotire gũkinya Ngai. Nĩtũgereire farada ihu mũthamaki tũgĩgakinya. Nĩtũgereire maũndũ-inĩ Jehova Jiri. Nĩũkoretwo na ithuĩ wiki ng'ima mũthamaki wa kĩgongona. Twakwambararia na twagũcokeria ngatho Ngai wa kĩgongona. O ta ũrĩa twarĩ gũkũ mũthenya wa Sunday mũthamaki witũ. Ndungata yaku mũrĩithi mwega agĩtũthomithia Ngai wa kĩgongona. Tũthiĩ tũkiumbũraga tũkiugaga Jesũ nĩ mwathani. Nĩ tondũ ũguo Ngai wa matu-inĩ nĩguo wĩira witũ mũthamaki mwega. Wakuga mũrũguo Jesũ nĩambirwo mũtharaba-inĩ agĩkua na akĩriũka nĩ tondũ witũ mũthamaki mwega. Tũrathiĩ tũkĩgathagĩrĩria rĩtwa rĩake tũkiugaga nĩ Jesũ. Tũkiugaga nĩ mũrũguo mũthamaki wa kĩgongona. Aikareire guoko-inĩ gwaku kũrĩa mũthamaki mwega.
twakwambararia na twagucokeria ngatho ni tondu ni atusigeire roho mutheru wa gutuonagereria njira ciaku muthamaki wa thamaki ni twakugoca ni tondu wi Ngai. Asante mfalme wa wafalme, ni utucenjeirie maretwa muthamaki wa kigongona, ugatutwetirereri bururi muthamaki wakwa, ugatutwetirereri bururi muthamaki wa kigongona. Amukira ngumo na goci na gitio ciothe ni ciaku, ugatutwa mathanwa ma wira waku Ngai wa matu-ini. Ni wega ni tondu wa undu ucio Jehova, ni twagucokeria ngatho ridima, ni twauga gutire Ngai ungi uhana tawe mwathani. Gitutongorie rucini ruru muthamaki mwega, tukirugama na bururi witu wa Kenya Ngai wakwa, tukiuga we Ngai mwega na we Ngai mutugi, turi atireri bururi muthamaki wa matu-ini. Athuri thiini wa kigongona giki Ngai, ngoro yakwa nekanaga niwe muthamaki witu, ni tondu wathuria kigongona giki mwathani. Ngagucokeria ngatho na ngakwambararia ridima, ni tondu ni wambire kumba mbere mwathani. Amukira ngumo na goci na gitio ciothe ni ciaku, ni utwikite wega muthamaki witu, ni uturorete na ritho rietha turi atumia kigongona-ini. Ngai witu ratwira turire na kegi muthamaki wa kigongona, niguo kiugo giaku kiratwira Jehova Jireh. Ni ndirakwambararia na ngagucokeria ngatho, ni tondu ni utuhete utauku wa mahoya mwathani, ni utuhete utauku wa kiugo giaku ridima. Ni wega ni atumia aria me kigongona-ini, ona aria me njira-ini magiuka muthamaki wakwa, mahiuhahiuhie ni tondu wi Ngai. Kwambararia na twagucokeria ngatho Ngai witu, ni utuhete hinya na mamlaka ya kila jambo mfalme. Twasema ni asante ridima, jina lako liinuliwe sana na lipewe sifa. Twakwambararia ni undu wa anake na airetu kigongona-ini giki muthamaki mwega. Jehova Jireh, ti kawaida gukorwo na anake na airetu thiini wa nyumba yaku, ni tondu aingi ni moreire maundu-ini ridima, no turi atumia muthamaki uratwira turi ciana citu na kigi, twarerera anake na airetu muthamaki witu, ciana ciatu airetu na ciatuhe mwathani wakwa, ona ciana cia ngenge muthamaki wa matu-ini. Tureganite na magongona maru maria maharĩrĩirio ni mucukani. Jehova, thiini wa kigongona giki ni gukugia na keingi na airetu aingi, ni tondu wa hinya waku na wa muruguo Jesu Kristo, ni tondu ni turamarerera muthamaki, turarirwo turerera iheo cia nyumba ino mwathani. Ririkana na kea na airetu Ngai witu, ririkana athuri na atumia ringi na anake, turi hinya tuhe hinya mwathani, tutingigia hinya utariho Murungu wakwa. Ni thengio ni atungatiri thiini wa kigongona, twamaiga moko-ini maku Ngai wa matu-ini, ringi manakorererwo ni maundu maritu ridima. Jehova, mekirage hinya ni tondu wi Ngai, ni uthurite mwathani wakwa, nigetha matongoragia andu aku muthamaki mwega. Urari na gitumi kiega mwathani witu, tara uguo tuhu Ngai wa kigongona, ni tondu ukariha mundu mucara kuringana na wira uria arutaga. Ni wega Ngai witu, ni wega muthamaki wa thamaki, Ngai wa kigongona Jehova Jireh. Ririkana ndungata yaku muthinjiri Mũrawi Jehova, Bishop Dr. John Githire Murungu wakwa. Jehova, twamuhoera wega waku na tha ciaku, kiharĩrĩria guka nyumba-ini yaku mwathani. Ni tuĩ ndahurukaga atũraga gwĩtaga ni tondu wa kigongona giki, atũraga gwĩtaga ni tondu witu mwathani witu. Mugeage hinya Ngai wa matu-ini, heaga maguru make hinya Jehova Jireh, ndukanareke agakorererwo ni maundu moru Jehova. Twamwĩtĩria security mwathani, ĩrĩa yumaga igũrũ matu-ini na kũrĩ we Jehova. Famĩlĩ yake twamĩtĩria security Ngai, ciana ciake na ithuĩ ciana cia kĩroho Jehova, twetia security ĩrĩa yumaga igũrũ matu-ini. Twamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, twamwĩtĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru.
Asante Mungu wetu ni watukinyetia ridima kuma Januari nginya mweri wetandatu Ngai ni mweri witu wa magetha muthamaki witu reke tugethe kiria tuhandite muthamaki witu ndukareke kirio ni memenyi Murungu ihinda riri muthamaki wa matuine matu maraigwa maundu makararakuo Jehova no tondu turi hamwe nawe muthamaki mwega ni turona maundu mega na motugi Ngai twaigua kiugo giaku gigatwikira hinya ringi Mwathani tureira wa kiugo giaku muthamaki witu tureira ne wekaga muthamaki wa kigongona ni wega Jehova Jireh ni wega ni tondu hotugi waku ni wega ni tondu wa tha ciaku ridima urokumio na urogoshwa muthamaki ni thengio Ngai witu twaguthaitha tikira guthaithika tu Ngai witu ni tui ni mwaka wa mahoya muthamaki mwega Ngai wa kigongona ngumo nogo shina gitio ciothe ni ciaku twakwambararia na twagucokeria ngatho na ni katika jina lako na la mwana Yesu Kristo omba na atakuamini. Amen, amen, amen. Ngai tuigwe kiugo kia Ngai ni tondu kiugo kia Ngai kimwe ni gituragia mundu moyo. Bwana Yesu asifiwe. Horo wa Ngai ni mwega tondu mundu uria utarugamite na Ngai ndangihota kurugama ona ndangihota guikara bururi uyu. Bwana asifiwe. Kwa maana kila wakati na dakika waigwa mugambo waigwa na guku waigwa migambo no ukigwa mugambo wa Ngai ni uhotaga kurugama. Bwana asifiwe. Reke iturugamage na kiugo kia Ngai na tukarugama tukiheanaga uhoro wa Ngai no tondu no guo uhoro uria mwega. Bwana Yesu asifiwe. Twe nyumba-ini ya Ngai na twenja reke itwaragia uhoro wa Ngai ario na ithe na ithe itu. Bwana asifiwe. Maundu maya mangi no matuhu. Bwana asifiwe. Maundu maya mangi gutiri kundu megutwerekeria. Mwathani agocwo no tungithie tukiheanaga uhoro wa Ngai ona ciana citu ni iri aragia uhoro wa Ngai. Bwana asifiwe. Na ciana citu ni iri tigiraga Ngai. Mwathani agocwo ndimwiraga ningenaga muno. Kuna kijana wangu Bwana asifiwe kuna siku alisikia ninaumwa na mguu. Bwana Yesu asifiwe. Anaumirio kuria thiete attachment. Bwana asifiwe. Agikinya thaa 3 cia utuku. Bwana Yesu asifiwe. Kakuja kuangalia mama akwaje. Bwana asifiwe. Ngacokeria Ngai ngatho. Bwana Yesu asifiwe. Ati hendirio ngiigwa mundu ari uhoro wa Ngai muru na hau we urugama ukauga Ngai ni Ngai. Bwana asifiwe. Na kamwira ona Ngai ni wagukinyetie hau. Bwana asifiwe. Lakini alipokuja aliniambia mama, najua Mungu anasikianga maombi yako. Najua umepona. Bwana asifiwe. Na uniombea sana kwa masomo. Undu cio ni ukenagia ngoro yakwa muno. Bwana asifiwe. Ate mwana ucio ni aratambura Ngai ni aiguaga mahoya. Bwana Yesu asifiwe. Ona ari angi magatambura Ngai ni aiguaga mahoya. We mwana waku ni akwiraga ni Ngai ni aiguaga mahoya maku. Bwana Yesu asifiwe. Ciana citu ni cio irerutaga wira witu. Mwathani agocwo. Kuu turaikara nyumba icio citu muthuri na mutumia. Muthuri waku ni warutaga wira waku. Tondu atumia ringi ni tuhiukagirwo. Bwana asifiwe. Bishop akasema siku nyingine ni kule ngoma cia atumia. Bwana asifiwe. Ringi ndo tukinyaga ona ukarakara tani ringi ngauga thiaga ni nguka. Bwana asifiwe. Kasoka galilika na dima fea. Bwana asifiwe. Nigoje. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati ule urenda kuhengesa mundu ucio mwinake. Bwana asifiwe. Thiaga na ciana ni nguka. Bwana asifiwe. Na udigire fea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyo mtu kama hajasimama na Mungu angegutigania hau. Bwana Yesu asifiwe. Ngai witu arathimia athuri na arathimia atumia. Bwana asifiwe. Na athuri na atumia ari athuri matare. Ngai witu amurathime na amweke wega. Maana Mungu anakumbuka kila mtu. Ngai witu ni angenagia muno. Ukikaa peke yako ufikirie mambo ya Mungu, kwa kweli unasema Mungu ni wa rehema na nehema. Ngai witu agocwo. Ngai tuigwe kiugo kia Ngai. Na niĩ nĩthomagĩrwo ni Pastor Rusi. Bwana asifiwe. Pastor nakupenda sana Pastor Rusi. Mungu akubariki na akutendee mema. Thomera Hagai. Hagai 2. Bwana asifiwe. Ukinye hau muhari wa 9. Bwana Yesu asifiwe. Ngai witu ni mwega na ni atwendete. Ndio tumepatikana katika nyumba yake siku ya leo. Ni neema tu na rehema. Muona muge imeni. Bwana asifiwe. Hagai 2 ukinye hau 9. Wabiririe 2 Hagai
verse 1 mpaka 9. Amen. Hagai nĩ 2 mũraini wa mbere nginya wa 9 nĩ ngũthoma. Na atĩrĩrĩ, mũthenya wa 21 wa mweri wa 7, Hagai ũcio mũnabii agĩkinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ya Jehova akĩrwo atĩrĩ, mũraini wa 2, arĩria Zerubabeli wa Shealitieli barothi wa Juda na Joshua wa Jehozadaki mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene, ona andũ arĩa othe matigarĩte kuo, ũmere atĩrĩ, mũraini wa 3, nĩ andũ arĩkũ matigarĩte thĩinĩ wanyu arĩa monire nyũmba ĩno yakwa rĩrĩa yarĩ na riri wayo wa mbere? Bwana asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ arĩkũ matigarĩte nyũmba-inĩ ya Ngai arĩa monire kiambĩrĩria kia nyũmba ĩno? Bwana asifiwe. Amen. Washa tuendelee. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Starusi endelea na Mungu akubariki. Githĩ rĩu mũtigũkĩmĩona atĩ ĩhana o ta kĩndũ gĩtarĩ kĩene? Verse 4. No rĩrĩ, Jehova ekũmwĩra ũũ, we Zerubabeli, wĩyũmĩrĩrie onawe, ningĩ onawe Joshua wa Jehozadaki mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene-rĩ, wĩyũmĩrĩrie. Ningĩ Jehova egũkĩmwĩra inyuĩ andũ a bũrũri ũyũ, wĩyũmĩrĩriei na mũrutage wĩra tondũ niĩ ndĩ hamwe na inyuĩ. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekũmwĩra. Bwana Yesu asifiwe. Andũ a Ngai tũrerwo twĩyũmĩrĩrie. Twĩyũmĩrĩrie andũ a Ngai. Nĩ tondũ Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Bwana asifiwe. Hata mambo ikikuja gani, ona mangĩaria ũhoro wa Jesu, twĩyũmĩrĩriei nĩ tondũ Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Lucy endelea na Mungu akubariki. Amen. Mũraini wa 5, tũrai mũririkaine kĩrĩkanĩro kĩrĩa twarĩkanĩire na inyuĩ rĩrĩa mwoimire Misiri, o rĩrĩa roho wakwa atũire thĩinĩ wanyu, na mũtige gwĩtigĩra. Verse 8. Nĩgũkorwo Jehova mũnene wa ita ekũmwĩra atĩrĩ, ndigairie hanini ndehe gĩthingithia, nĩ hanini mũno ndigairie, thingithie igũrũ na thĩ, na thingithie iria ona thĩ nyũmũ. Mũraini wa 7. Nĩngatũma andũ a ndũrĩrĩ ciothe magagaĩrwo nĩ thĩ, nacio indo iria ciĩriragĩrio mũno nĩ ndũrĩrĩ icio irehwo, nayo nyũmba ĩno yakwa ndĩmĩiyũrie riri mũingĩ. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. Mũraini wa 8. Tondũ-rĩ, fedha nĩ ciakwa ona thahabu nĩ ciakwa onacio. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. Mũraini wa 9. Ningĩ riri ũrĩa nyũmba ĩno ĩkagĩa naguo nĩ ũkaneneha ũingĩre gũkĩra ũrĩa yarĩ naguo tene. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. Nakuo kũndũ gũkũ nĩkuo ngaheanagĩra thayũ. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. Bwana Yesu asifiwe. Kiugo kiu kia Ngai nĩ kiugo kinene na nĩ kiugo kĩna wariĩ. Bwana asifiwe. Ati ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. Bwana asifiwe. Ati katika hili nyumba ndio atatupea amani. Bwana asifiwe. Katika hili nyumba ndio tupata utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tutikamakio nĩ maũndũ marĩa marĩ kuo. Mwathani agocwo. No nĩ twaikara kiugo-inĩ kia Ngai. Ũngĩthoma kiugo gĩkĩ nĩ kĩraheana ũhoro wa ihinda rĩrĩ na wakati ule tuko. Bwana asifiwe. No nĩ aratwĩkĩra hinya na agatwĩra tũrute wĩra witũ na kĩyo. Bwana asifiwe. Ndũkage kũrutĩra wĩra harĩa ũrutaga. Bwana asifiwe. Ndũkage kũruta wĩra ũkĩaragia ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe. Reke rĩrĩa twĩ mawĩra-inĩ twaragie kiugo kĩa Ngai, tondũ ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. Bwana asifiwe. Atĩ nyũmba ĩno ĩgũkorwo na riri mũingĩ gũkĩra ĩrĩa ya mbere. Bwana asifiwe. Maũndũ marĩa tũrona magĩthira, tondũ Ngai nĩ aroka kũinamania maũndũ mothe mekwagĩrĩra gũkĩra ma mbere. Bwana asifiwe.
lakini sio kwa kila mtu. Bwana asifiwe. Ni kwa yule anamwamini Mungu na kusema Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe. Ni ara mara ubura Yesu mwathani agoshwo. Sio kila wote, mjue kuna watu wa Mungu na wana wa Mungu. Bwana asifiwe. Sisi ni wana wa Mungu. Bwana asifiwe. Andu othe ni kuri andu a Ngai mwathani agoshwo, na ni kuri ciana cia Ngai. Yesu Kristo akumio ni tondu ithuĩ twĩ ciana cia Ngai. Hindi ria kuroka kugaruranio maundu, hindi ria turona riri ungi wa Ngai, ni aria tuhonokete na tukaugaga Yesu ni mwathani. Bwana asifiwe. Hatuna wakati wa kusengenya na kule na watu wa dunia. Hatuna wakati wa kubishana na watu wa dunia. Bwana asifiwe. Ithuĩ twenda ihinda ria kuga Yesu ni mwathani. Bwana asifiwe. Makiario horo wa Ngai ciao, ithuĩ turario horo wa Ngai uria wombire thĩ na iguru. Bwana asifiwe. Maana hata wakitanja miungu ine, sisi tunamjua Mungu mwenye nguvu. Bwana asifiwe. Mungu ametufikisha hapa mahali hapa. Bwana asifiwe. Ngai yule watu kinyithirie Theophilus mwathani agoshwo. Kwa ihinda ringi mwiraga mundu atangira hotire kuga mwathani agoshwo. Bwana asifiwe. Kuna wakati mwingine ungesimama ni sababu hatukuwa na neema ya Mungu. Bwana asifiwe. Lakini kwa wakati uni neema na rehema tikwagerera mwathani agoshwo. Turaro andu a Ngai turute wira wa Ngai. Ni tondu Ngai akari ha mundu musara kuringana na wira uria arutaga. Bwana asifiwe. Okorwo we ni njuku agakuriha na njuku, hebu fikiria ukilipwa na masengenyo. Bwana asifiwe. Ni kurira na kuhagarania magego. Bwana asifiwe. Kwi rwimbo rimwe tuinaga ati tukageraga njira cia thahabu. Bwana asifiwe. Tapita tukageraga njira cia thahabu. We ni ukagera njira ya thahabu. Wakati ule tunaimba sana, tukiinaga tukiroga muno, ndeciragio horo wa njira icio cia thahabu. Ebu fikiria ukikosa kupita zile njia. Ata turaina tondu tutwi haha mwathani agocwo. Ni ndimwira njaragia njugaga kaingi horo wa Ngai. Rekio na mundu ucio wikaraga na hau utakwe wega. Ungethie uguo nginya ugetembea akauga na huyo anafanana na mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Angemakuragia ndungata ya Ngai mwathani agocwo, lakini ajai kuona mahali. Ti undu arakuonire TV ni Theophilus. Bwana asifiwe. Ni ule amwe ikaranaithie nake tondu wana ndane na thimo yako kuona kirie na katururu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hakukuona kwa YouTube, si ndio? Bwana asifiwe. Hakukuona kwa TV, lakini kwa mienendo yako na kutembea kule na tembea, anasema uwe na riri wa Ngai. Eno ne ndungata ya Ngai. Bwana asifiwe. Athuri aria muratwarana nao makaugaga na kweli uyu ngienda kuthikuria mataro thie kwe muthuri tondu egukuhe horo wa orio guikara na kuhe horo wa Ngai, akuongerere kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe. Maana lazima kila wakati ukinena na ukiongea na watu, jua kukumbukanga kunena neno, hata kama ni neno moja tu. Namwambia na Ngai niwe wikitie ho. Ngai niwe udorete na ritho riake riatha. Ngai niwe uhumbite riri. Ngai niwe utumite ciana ciakwa ithome. Ngai niwe utumite aciaria kwa makinyanire hau. Bwana asifiwe. Ngai niwe utumire nginya nyumba-ini yake. Ti kwagirira, ti undu ningusetete thimu. Bwana asifiwe. Kuna wengine wanaasha kama wameset masaa. Bwana asifiwe. No tamenya ti thimu itukiragia ni Ngai. Aturingaringaga oguo agatwira ukirai. Ni thaa cia guthie nyumba-ini yakwa. Na ti ati ona kuu tore tutingiona tutingiinira Ngai na tucokie ngatho, lakini ni kuri hatua, chukua hatua ya kukuja katika nyumba la Mungu. Bwana asifiwe. Muthenya ucio kautwe ni muthenya wa Ngai, ati na tuheage mithenya ya thabato ke itio. Bwana asifiwe. Uhoro wa Ngai ni mwega na ni uri cama. Ukikaa peke yako hivyo ukishukua neno la Mungu, onokorwo ni ngine tuoyaga ibuku ugathoma ukaigwa totana nyita wega, ukera Roho Mutheru ndeithia nigetha hote gutwarana na kiugo giaku. Ti kwagirira twagiriire muno andu a Ngai, ni Ngai utuiguireire tha, lakini washeni tukae kwa neno la Mungu. Ni tondu nyumba iri aroka gwaka ringi ina riri gukira ya mbere. Bwana Yesu asifiwe. Tuende tukisema Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ngai witu amurathime na mwike wega. Ninawapenda sana. Bwana asifiwe. Tuliambiwa na hata sisi twajua tuombanie mwingine kwa mwingine. No twage kuonana ringi tugasemanagia Sunday na ni kuri aria mokaga nginya gatagati-ini. Na ni wega kuri acio Ngai akoragwo horete. Na inywe aria mwakinya gatagati-ini ka wiki, washeni tuombe na wale wapatikanangi. Ndio Mungu atufungue, wengine atupeange fare ya kutoka kule. Unajua wengi wetu tunatoka mbali. Huyu Ngai ni mwega. Huyu Mungu ni wa maajabu. Tuzidi kuambia Mungu ni asante na turore ciana citu na tucirere wega, ni tondu Ngai witu ni arituriha.
tukarehwo nginya kurera ciana ici. Bwana asifiwe. Gucionagia nyumba-ini ya Ngai. Onokorwo ari ukaga rita rimwe mweri, anajua kuna mahali nilionyeshwa na wazazi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ciana ile igithie migomo na kuu na igika maundu, yeye atakuwa tu hata kama ako pale na waombea. Anaambia Mungu, fungua hao macho. Kuna mahali nilionyeshwa na wazazi wangu katika nyumba la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Reke itũhe kiugo. Reke tũhe mũthuri ũmwe kiugo, atũhe kiugo. Brother Derito, kuja utupe neno la Mungu na wewe uashie yule mwingine hivyo kidogo kidogo, maana Mungu anatupenda sisi wote. Asante mfalme. Amen, amen. Mungu akubariki. Amen. Yesu akumio kanitha. Hallelujah. Amen. Jeko guo. Amen. Ako wina maguru tarugama. Ndia tugoce Ngai na rwimbo rukoragwo thiini wa mabuku ma kiroho 272. Amen. 272. Mukire na mafuku macio ruthiaga atiriri, wihotore biũ wega mũno tarume rugendo-inĩ rũrũ tuĩke njamba ũthiĩ ũkinye wakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua wĩhotore biũ wega mũno tarume rugendo-inĩ rũrũ tuĩke njamba ũthiĩ ũkinye wakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua wakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua ĩkirĩrĩrio torie mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ ehota caitani ũthiĩ ũkinye nĩ ũgakena wakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua wakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua atĩkirĩrĩrio torie mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ ta caitani ũthiĩ nĩ ũgakena wakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua kũu ndũkarwara mwĩrĩ wakuo nĩ mwerũ warĩ ũbarĩa roho menye ndũgakua wakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua iri wa Jehova nĩguo gagũtongoria wega wa Mwathani ũgũthiũrũrũkagĩrie wakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua riri wa Jehova nĩguo gagũtongoria wega wa Mwathani ũgũthiũrũrũkagĩrie wakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua atĩkirĩrĩrio torie mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ wahota caitani ũthiĩ ũkinye ndũgakena wakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua. Amen. Atĩ wakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua. Na kĩbungo tũtanaina atĩ thĩna wa nguo gũtirĩ. Haleluya. Nginya wanda wothe nĩ ũkaehererio wakinya matu-inĩ. Amen. Bwana apewe sifa kanisa. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno. Kirĩrĩria. Haleluya. Ndoka gũkwĩra kirĩrĩria mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ. Kirĩrĩria tu. Amen. Kirĩrĩria. Wahota caitani ũthiĩ ũkinye ma nĩ ũgakena. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno. Ikarai thĩ. Ndia tũhingũrie Biblia citũ thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo rĩa
Akorinitho wa keri. Akorinitho wa keri. 2 Corinthians 11. Page number ni 1320. 2 Corinthians, Akorintho wa keri 11, na gwenda tuthome haria muhari wa 30. 2 Corinthians chapter 11 verse 30. Amen. Twakinya hau andu wa Ngai. Taigua ikiugo kia Ngai uria kiroiga rucini ruru. Kiroiga atiriri, ingituika no muhaka ndirahe no ndirahire na maundu maria njagite hinya ni undu wamo. Ngai wa Mwathani Jesu nowe ithe. Ngai wa Mwathani Jesu na nowe ithe. Owe uturaga mugathe tene na tene. Nioi ati ndirahenania. Bwana apewe sifa. Bwana atukuzwe. Kanitha Mwathani agoshwo. Oni muro ithe witu Paulo araria ndeto ci haha. Bwana apewe sifa. Aroiga atiriri ati kungikinya no ndirahe. Kungikinya no ndirahe. Ati no ndiraheire maundu maria njagite hinya nimo. Bwana apewe sifa. Nina tondu ndurite ndie ndaigua mundu akiraha na maundu maria mamuhotete. Haleluya. Mundu erahaga na maundu maria hotanite. Etiguo. Bwana apewe sifa. No Paulo aroiga atiriri kungikinyanira uguo to muhaka kwiraha. Bwana apewe sifa. No kungikinyanira ati ni ngwiraha. Ndirirahaga na maundu maria manahinyiriria muno. Bwana apewe sifa. Amen. Na kauga pio nigetha mutiketi kuhenania na henania akehita na ritwa ria Ngai ithe wa Mwathani witu Jesu Kristo. Akuga ni ndirahenania. Bwana apewe sifa. Ndirahenania tondu arehita. Bwana apewe sifa. Akehita na maundu maria mana muonia thina muno. Mwathani Jesu arogoshwo muno. Amen. Ati ingituika no muhaka ndirahe no ndiraheire na maundu maria njagite hinya ni undu wamo. Ngai wa Mwathani Jesu na nowe ithe. Owe uturaga mugathe tene na tene. Nioi ati ndirahenania. Okuria Dameski Faruthi uria wathanaga kuo ithenya ria muthamaki Areta ni arangitheirie itura ria Dameski nigetha anyitithie. Bwana apewe sifa. Haleluya. Muraithe ito Paulo roiga atiriri ati Faruthi uria wathamakaga ithenya-ini ria muthamaki wetagwo Areta. Bwana apewe sifa. Ni arangitheirie nigetha anyitithie Paulo. Bwana apewe sifa. Haleluya. Faruthi uyu wathamakaga ithenya ria muthamaki ucio wetagwo Areta ndakenirie ni ndeto iria Paulo aheaga andu a Damaski. Bwana apewe sifa. Akirangithiria. Haleluya. Kurangithiria ni ta kuga atia ni kugadi ni ta haria kihingo-ini ha guku guothe kugadwo nigetha ithu tukinyitwo ithu twi guku. Bwana apewe sifa. Tungirangithirio ithuothe ri ni kuga tungiumaja. Haleluya. No ikarire ru guku to ni kurangithirio guothe. Riu akirangithiria itura riu ria Dameski na ritura ri rarangithirio ri ni kuo Paulo ari ritwa ria Ngai witu rirogoshwo muno. Bwana apewe sifa. Rirarangithirio nigetha anyitwo. Amen. Ritwa ria Ngai witu rirogoshwo muno kanitha. Amen. Faruthi ucio wathamakaga ithenya ria muthamaki ucio wetagwo Areta ndendete kuigua kiugo kia Ngai kiria kiheanagwo ni muru ithe witu Paulo. Ndendete kuigua gospel iria yahunjagio ni muru ithe witu Paulo. Ndendete kuona andu aria mahonaga ihinda riu kuu Dameski kugerera Paulo mutumwa wa Ngai. Uru ucio ndwamukenirie. Uru ucio ukimuiguithia oru.
agiathana itura riu rirangithirio. Amen. Itura riu rirangithirio nigetha anyitwo. Bwana apewe sifa. Amen. Taigura gwathire 33 no riri giumirio dirisa giikurukirio ruthingo-ini ndi thiini wa rugara gikihonoka moko-ini make. Bwana apewe sifa. Ngai wa matu-ini. Hallelujah. Bwana ni agocwo. Amen. Ate hidiri ya farothi ucio arangithitie itura riu nigetha anyitithie mutumwo wa Ngai. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Kiugo kia Ngai kiratumira kikoyo kihau kirito kidogo ati rugara. Bwana apewe sifa. Rugara ri atumia ta nyina wa Siro kuria no makoro makimenya mama Ruse pastor mutungatiri Ruse rugara no raruona niriri yathomaga Biblia ni njenda gweka utafiti kidogo ni kibasket ni kiodo. Rugara ni kiodo no igakorwo ni kinene. Bwana apewe sifa. Kiodo kinene. Bwana apewe sifa. Kiodo kinene. Na ukithoma Biblia ni ukuona kiari kia muhothi tondu guku Damaski guku mariri ni kanitha ni ta guku turi. Bwana apewe sifa. Ni ta ithanduku riri no riru itu ni ithanduku no riu ku kwarehetwo rugara. Bwana apewe sifa. Ni kiondo kinene na ni kiari kinene tondu kindu kiria kiiganira mutumwo Paulo na ti mwana. Hallelujah. Aigerire hau thiini. Bwana apewe sifa. Tau tondu mwanyita rugara ni kiondo tacokera uigue uria hathiaga. Thire uigatiriri ati na riri giumirio dirisa giikurukio ruthingo-ini ndi thiini wa rugara gikihonoka moko-ini make. Bwana apewe sifa. Anyitirwo ageikio thiini wa kiondo kiu kinene rugara ru. Bwana apewe sifa. Arita guku kanitha-ini thiini. Rugara ru ni rwaruthagirwo ni andu kuhotherwo aria mokaga kuhotha. Bwana apewe sifa. Tene kwahothagwo indo cia mugunda. Bwana apewe sifa. Ni kwahothagwo ta ngoro ngima ya irigo rinene pio rigana pulpiti ino. Bwana apewe sifa. Mundu agoka akuite kanitha-ini. Amen. Riu okari haria maikagia rugara-ini ru ritwara Ngai rirogocwo. Amen. Andu ni mokaga na mianga ikwa indo iria cia tene. Bwana apewe sifa. Kanitha kwahothagwo indo cia mithemba iyo hindi iyo ritwara Ngai witu rirogocwo. Nikio kwarehetwo kiondo giki kinene retwo rugara. Bwana apewe sifa. No hindi iria farothi uyu wathanire arangithirie itura ria Damaski nigetha manyitithie Paulo. Rugara ruru kiondo giki nikio giatuikirie kugia kuhonokia. Bwana apewe sifa. Gia kuhonokia Paulo. Bwana apewe sifa. Kiondo kiu hindi yo matia hothire marigo. Bwana apewe sifa. Hindi yo gutiari muhothi ni Paulo aingirire ho. Ni murajigwa andu a Ngai. Ni Paulo aingirire kiondo-ini kiu. Ni Paulo aingirire rugara-ini ru. Akinyitwo akiumirio dirisa-ini agiikurukio na ruthingo. Tondu ni kurangithirio ni barothi. Bwana apewe sifa. Nigetha anyitwo. No tondu ni kuri Ngai na Ngai uria uturaga tene na tene. Ngai utangitikira mundu akiaconoke. Hallelujah. Ngai uria uturaga utunyitagirira njira nyingi cia kuhonokia andu ake. Bwana arogocwo. Ndatumagira mecinga na guruneti. Bwana apewe sifa. To mwaka atumire indo icio cithondeketwo na moko ma andu. Bwana apewe sifa. Ngai witu ni ari ugi wake wa matu-ini wa kuhonokia andu ake. Bwana apewe sifa. Anyitirwo agikio rugara-ini rou agiikurukio agikirutirwo dirisa-ini agiikurukio na ruthingo. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo muno. U ni Paulo. Bwana apewe sifa. Akiuga ati agikorwo no ndira heri ni ndirahagire maundu maria tu mana manjagithitie thayu tatara arera hana undu ta ucio. Bwana apewe sifa. Kuhonokio kuria Ngai witu aramuhonokia
Ritwa Ngai witũ rĩrogocwo kanitha. Amen. Ati oi anyitirwo agĩikio thĩinĩ wa rũgara, akiumerio ndirica, agĩikũrũkio na rũthingo. Hallelujah. Akihonoka moko-inĩ ma mũbarothi ũcio, akihonoka. Amen. Kũu Dameski ahonokire ũguo Paulo. Ritwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Bwana apewe sifa. Amen. Nikikigutishaga. Hallelujah. Ngai witũ nĩguo njĩra nyingĩ cia kũhonokia andũ ake. Bwana apewe sifa. Ngai witũ nĩguo ũge mũingĩ wa kũhonokia andũ ake. Mwathani Jesũ arogocwo mũno. Arahonokirie Paulo. Ndigetha ndakanyitwo nĩ barothi ũyũ. Aramuhonokia itũra rĩrĩ rĩa Dameski. Araingĩra thĩinĩ wa rũgara, araingĩra thĩinĩ wa kĩondo, kĩrautĩrwo ndirica-inĩ, kĩraikũrũkio na rũthingo-inĩ, kĩraikũrũkio. Aramuhonokia. Ngai witũ. Bwana apewe sifa. Ngai witũ. Hallelujah. Kirĩrĩria. Mwathani Jesũ arogocwo. Kirĩrĩria one ũhonokanio wa Ngai. Kirĩrĩria one Ngai witũ ũrĩa ekaga andũ ake. Kirĩrĩria one ũrĩa ekaga arĩa mamwendaga. Bwana apewe sifa. Ndamarekagĩrĩria. Ritwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Hallelujah. Gũtirĩ mũndũ angĩciririe atĩ Paulo no aingĩre thĩinĩ wa rũgara rũu nĩgetha ahonoke. Bwana apewe sifa. Ona ingĩ kũu Dameski mona nĩ agũkĩnyitwo tondũ akĩrĩ kanitha-inĩ. Bwana apewe sifa. Na nĩ barothi, na barothi nĩ mũndũ mũnene. Rĩu kwanza arathamaka ithenya-inĩ rĩa mũthamaki arenda. Ũguo nĩ ta arĩwe wakĩrĩ mũthamaki ihinda-inĩ rĩu. Ritwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Mũthamaki akuga nĩ oiga. Hallelujah. No nĩ mũthamaki woiga, nĩ barothi ũcio woigĩte, no Ngai ndoigĩte. Bwana apewe sifa. Ngai ndoigĩte. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Ngai nĩ arĩ na njĩra ciake cia kũhonokia mũndũ wake. Hallelujah. Ngai nĩ arĩ na njĩra ciake cia gũkũruta thĩna ũcio ũkoragwo thĩinĩ wa. Ngai nĩ arĩ na njĩra ciake. Nĩ ũranjigua. Ngai nĩ arĩ na njĩra ciake. Eterera Ngai, Ngai ũrĩa ũtũraga tene na tene. Bwana apewe sifa. Ngai nĩ arĩ na njĩra ciake. Hallelujah. Tia kwĩhoka njĩra cia bamĩrĩ yanyu. Bwana apewe sifa. Maũkũhonokia macoke makwĩragĩrĩ tiga nĩ ithuĩ, tiga nĩ ithuĩ. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Tia kwĩhoka arata. Hallelujah. Ona arata maũkũhonokia na mwacemania mũkwĩra tiga nĩ ithuĩ, tiga nĩ ithuĩ, tiga nĩ ithuĩ. Bwana apewe sifa. Hallelujah. No wehoka Ngai wa matu-inĩ. Hallelujah. Wehoka Ngai wa matu-inĩ. Ma ũrĩtigagwo ũkĩrahĩra ũndũ ũcio ũrarĩ mũru mũno. Bwana apewe sifa. Ũrĩkĩrahĩra ũndũ ũrĩa mũru mũno. Ngai witũ agũkũhonokia. Hallelujah. Paulo aranyitirwo, araikio gĩkabũ-inĩ kĩu, araumerio ndirica, araikũrũkio na rũthingo, arahonokio. Arahonokio kũnyitwo gũkũ angĩanyitirwo nĩ barothi ũyũ. Bwana apewe sifa. Ritwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Hallelujah. Ritwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo kanitha. Amen. Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Ũndũ ũcio kũhinyagĩrĩria mũno. Hallelujah. Wĩtanĩre igũrũ. Ngai onanie njĩra. Hallelujah. Mwathani Jesũ arogocwo mũno. Na ũragie kĩũria. Ũndũ-inĩ ũyũ rĩ, Ngai wĩho. Bwana apewe sifa. Ũndũ-inĩ ũcio rĩ, Ngai ekuo. Ũngĩkamenya piũ piũ mamwĩna Ngai. Hallelujah. Ritwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Bwana apewe sifa. Amen. Ũngĩkamenya tu Ngai mwĩna Ngai, ũndũ-inĩ ũcio ũreka. Amaka gũtirĩ mũndũ gũtirĩ gĩtonga gĩgũkĩrĩte. Bwana apewe sifa. Wewe gĩtonga kĩnene. Hallelujah. Tondũ ũrĩhonokagio. Hallelujah. Ũrĩhonokagio nĩ Ngai. Mwathani Jesũ arogocwo mũno. Hallelujah. Agĩkorwo Paulo na nĩ kũhunjia arahunjagia ũhoro ũrĩa mwega, akahunjĩria andũ a Dameski. Bwana apewe sifa. Nake mũbarothi ũyũ aranyitwo nĩ mang'ũrĩ, araigua ũũru, aroiga anyitwo, ararangithĩria itũra rĩu nĩgetha anyitithie Paulo. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Atĩ aranyitwo araikio gĩkabũ-inĩ, aroimerio ndirica, araikũrũkio na rũthingo. Hallelujah. Ngai aramuhonokia moko-inĩ ma barothi ũcio. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Onawe Ngai nĩ agũkũhonokia rũcinĩ rũrũ. Ona wetĩkia Ngai nĩ agũkũhonokia. Mwathani Jesũ arogocwo mũno.
Ngai witũ arogocwo mũno. Ĩtĩkia Ngai. Tũra kwa Ngai. Hallelujah. Tũra twĩriragĩria Ngai. Tũra twĩhokete Ngai. Mibango yaku mĩheneaga kwĩ Ngai. Ciana ciaku cineanage kwĩ Ngai. Mibango yaku reke itwaranage na uge wa Ngai. Bwana apewe sifa. Itwara Ngai witũ rĩogocwo. Wone mbara ciaku nĩ ũrĩrũaga. Bwana apewe sifa. Wone Ngai witũ arĩkũhithaga nginya kũrĩa gũtangĩhithĩka. Mwathani Jesu arogocwo. Mwathani Jesu arogocwo. Githĩ hĩndĩ ĩyo arahithaga Paulo thĩinĩ wa rũgara. Bwana apewe sifa. Akaumerio ndirica ikũrũkagio na rũthingo nĩgetha mũhithe ndakonwo nĩ barothi ũcio. Bwana apewe sifa. Onawe no ũhithwo nĩ Ngai. Rĩtwa Ngai witũ rĩrogocwo mũno. Bwana apewe sifa. Ĩtĩkĩra kũhithwo nĩ Ngai. Ĩtĩkĩra tu kũhithwo nĩ Ngai. Ũrĩhithagwo nĩ Ngai, andũ anyu matigakuona. Ũrĩhithwo nĩ Ngai. Bwana apewe sifa. Ona thirikari ya Kenya ndĩngĩkuona. Ũgwĩtĩkĩra kũhithwo nĩ Ngai. Marĩgwethaga na matikuone. Utapita katikati yao. Bwana apewe sifa. Arĩa magwĩciragĩria ũru, arĩa magũthũire, Bwana apewe sifa. Wĩkũhithwo nĩ Ngai, marĩgwethaga na matigakuona. Rĩtwa Ngai witũ rĩrogocwo mũno. Amen. Amen. Ĩtĩkĩra kũhithwo nĩ Ngai kanitha. Ĩtĩkĩra tu kũhithwo nĩ Ngai. Bwana apewe sifa. Mwahithwo nĩ Ngai. We na maũndũ maku. We ndũkoneka. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Amen. Ĩtĩkĩra tu kũhithwo nĩ Ngai. Maũndũ maku mothe mahithe thĩinĩ wa Ngai. Hallelujah. Ngai akũhithĩre nginya ciana ciaku. Ngai akũhithĩre mũtumia na mũthuri waku. Ngai witũ, Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie, Ngai ũrĩa tũratene na tene, akũhithe. Mandũkoneka. O ũguo Paulo atanoneka. Ũguo Paulo atanoneka nĩ barothi ũcio. Bwana apewe sifa. Onawe ndũkuoneka. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai. Rĩtwa Ngai witũ rĩrogocwo mũno. Rĩtwa Ngai witũ rĩrogoci. Rĩtwa Ngai witũ rĩnenehe. Ngai ũrĩa ũhithaga andũ ake arogocwo mũno. Amen. Hallelujah. Kirĩrĩria. Bwana apewe sifa. Amen. Tokũhithwo tu nĩ kũrĩ nginya gũkirĩrĩria. Hallelujah. Rĩtwa Ngai witũ rĩrogocwo mũno. Kaĩ gũkĩoywo gũikio gĩkabũ-inĩ rĩ, korwo Paulo ndagĩkirĩrĩirie rĩ, akĩrutĩrwo ndirica-inĩ rĩ, ko ndakirĩrĩirie rĩ, anze kupiga mayoe. Bwana apewe sifa. Anze kupiga nduru. Aregũkirĩrĩria hau rũgara-inĩ thĩinĩ rĩ, nĩgetha arutĩrwo ndirica na ikũrũkio na rũthingo. Bwana apewe sifa. Aikorwo kũngĩkinyanĩra ndakirĩrĩirie, ndangĩahonokire. Bwana apewe sifa. Tondũ Biblia oiga atĩ aikirio thĩinĩ wa rũgara, akĩrutĩrwo ndirica-inĩ, agĩikũrũkio na rũthingo. Amen. Agĩikũrũkio na rũthingo, akĩhonoka. Amen. Ũguo nĩ kũrĩ gũkirĩrĩria. Amen. Hallelujah. Wenda kũhithwo nĩ Ngai, nĩ kũrĩ gũkirĩrĩria. Kirĩrĩrio torie magerio. Wahota shaitani ũthiĩ ũkinye nĩ ũgakena. Wakinya ndũgakua. Wakinya matu-inĩ ũthiĩ ndũgathĩna na ndũgakua. Kirĩrĩrio torie mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ. Wahota shaitani ũthiĩ ũkinye nĩ ũgakena. Wakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua. Kũu ndũkarwara, riri wakuo nĩ mwerũ. Nĩ warĩũmba rĩa Roho menye ndũgakua. Wakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua. Riri wa Jehova nĩguo gagũtongoria. Wega wa Mwathani ũgũthiũrũrũkagĩrie. Wakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua. Kirĩrĩrio torie mathĩna ma mwĩrĩ
mwĩrĩ ũyũ wahota Saitani ũthiĩ ũkinye nĩ ũgakena wakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua kũu ndũkarwara mwĩrĩ waguo nĩ mwerũ nĩ warĩũmba rĩa roho menya ndũgakua wakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua ĩkirĩrĩrio torie mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ wahota Saitani ũthiĩ ũkinye nĩ ũgakena wakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua riri wa Jehova nĩguo gagũtongoria wega wa Mwathani ũgũthiũrũrũkagĩrie wakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua. Inua mkono wako hivi tushukuru Baba. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ndagũcokeria ngatho. Nĩ ndoiga wĩ Ngai ũtanogaga na Ngai ũtatiganagĩria. Wĩ Ngai ũtwendete na ũgatwenda na wendo wa mwanya. Amũkĩra ngumo na ũgooci na gĩtĩo gĩothe nĩ gĩaku Ngai. Nĩ magũtirĩ ũhana tawe. Ma nĩ ũtũhithaga Baba. Wanatũhitha Jehova. Wanatũhitha Mũrungu mwega. Wanatwĩciria meciria mega Baba. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai. We nĩ ũrahithire Paũlũ atĩ thĩinĩ wa rũgara ũramumĩria ndirica-inĩ na ũramũikũrũkia arahonoka kwĩ mũbarũthi ũretagwo Areta ũramũhonokia rĩtwa rĩaku nĩ ndarĩgoca mũno Ngai honokia kĩgongona gĩkĩ Baba kĩhitha nĩ tondũ we wĩ Ngai rũgama nakĩo Ngai wa matu-inĩ kĩhithe Mũrungu mwega gĩkĩrangĩrĩirwo nĩgetha kĩninwo Jehova acio meciragia ũru igũrũ wakĩo maroconoka na magageare arĩa meciragĩria kĩgongona gĩkĩ ũru Ngai maroconoka na magageare arĩa meciragĩria thuria kĩgongona gĩkĩ ũru maroconoka na magageare arĩa meciragĩria tumia kĩgongona gĩkĩ ũru Jehova Ngai wa matu-inĩ maroconoka na magageare nĩ wega nĩ tondũ we wĩ Ngai ũkũmahotanĩra arĩa meciragĩria nake na irĩtua kĩgongona gĩkĩ ũru Jehova maroconoka ona ciana citũ cia kĩgongona gĩkĩ arĩa meciragĩria ũru Jehova maroconoka mĩcemanio ĩrĩa macemanagia nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ Jehova maroconoka maconorithie kũu Ngai nĩ tondũ wĩ hinya na ũhoti nĩ waku Ngai nĩ wega nĩ tondũ wĩ mũnene nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku Jehova nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhonokia kũrĩa wanatũhonokia nĩ wega Ngai wa matu-inĩ nĩ twagũcokeria ngatho gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe hitha atungatia kĩgongona gĩkĩ mahithe Jehova Ngai wa matu-inĩ mahithe we ũtũũraga tene na tene nĩ tondũ wĩ mũnene na wĩ mwega Ngai mahithe Ngai wa matu-inĩ atungatĩria kĩgongona gĩkĩ mahithe Jehova mahithe Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene nĩ wega nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene ona Bishop Dr. John Githiri Jehova mũhithage Ngai mũhithe Mũrungu mwega mũhithage Ngai arĩa macaragia muoyo wake maroconoka na magegeare tũro mũhithĩte Ngai tũro tũhithĩte Jehova ithuothe tũhithĩre nginya kĩgongona gĩkĩ na nĩ wega-inĩ wa Mwathani ndahoya na ndacokia ngatho amen Danieli gathiĩ ũkorĩkĩrĩrie tuhinge chapter Mwathani agocwo ndĩna gĩkeno nĩ Ngai gũkorwo akinyithĩtie mũthenya wa ũmũthĩ na agatũhe hinya agatũcamanithia rĩngĩ ti atĩ mũhaka nĩ tha tũiguĩrĩire tũgũcokia ngatho na mahoya nĩ wega Ngai mwene hinya wothe o we ũtũhonoketie ũgatũthara mogwati-inĩ nĩ wega Ngai nĩ gũtũhe hinya waku nĩ wega nĩ gũtũhotithia gũikara wega-inĩ waku Ngai ona mathĩna moka Ngai witũ no ũtũhete mwĩhoko atĩ nĩ ũtũhotanĩire na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo kũhoya na gwĩtĩkia amen amen
moko maitũ na igũrũ na arĩa maikarĩte thĩ mokĩre. Arĩa tũikarĩte thĩ tũkĩre. Wega wothe wĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega. Kuma hĩndĩ ĩrĩa nyũmba yaku ĩhingũrirwo mĩrango nĩ tuonete wega waku. Kuma rũcinĩ rwa thinacara nginya mahinda maya Mwathani. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe ũngĩhota gwĩka maũndũ ta maya. Tuonete presence yaku ũgĩtwarĩria na ũgĩtwarana na ithuĩ na njĩra ĩmwe na ĩngĩ Mwathani. Tũragũcokeria ngatho twĩ ngwatanĩro ithuothe hamwe Mwathani. Hamwe na athuri aitũ na atumia aitũ ona anake aitũ na airĩtu na ciana cia tũĩ na cia tũirĩtu. Tuoete moko maitũ na igũrũ o njĩra ya gũgũtĩĩa mũrĩithi mwega. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ gwakinya ihinda rĩngĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ. No tugi ũrĩa tũtugĩte naguo tangĩmenyeka ũhoro waguo ũrĩa ũtariĩ. Na wacoka kũreka ithe witũ gũkinya ihinda rĩngĩ mũthamaki mwega. Chapter ĩyo ĩkinye hau Mwathani na twambĩrĩrie chapter ĩyo ĩngĩ tũgĩtongorio nĩ ndungata yaku. Tũragũtĩĩa na tũgagũcokeria ngatho tondũ wĩ mwĩhokeku. Tũragũthathaiya na tũgakwĩnyihĩria tondũ gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe. Tũragwĩtĩkia mũno na tũgakwĩrĩgĩrĩra Mwathani atĩ ona rĩu no ũharĩrĩirie Ngai maũndũ mega na motugi marĩa ũkũrekereria igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Nĩ tũkenaga nĩ tondũ wa kũrĩa ũtũrutĩte ona harĩa ũtũkinyĩtie ona harĩa ũtwerekeirie Mwathani. Nĩ tũĩ wa mwena witũ tũtiĩhotwo na tũtiĩthira na tũtiũra Mwathani. Makĩria nĩ kwanĩrĩra tũrĩanagĩrĩra ithaa na ndagĩka ũhoro wa wega waku. Nĩ tũragũcokeria ngatho wĩ mũtheru na wĩ mwĩhokeku. Ũthĩnjĩri waku wa ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno nĩ tũraũtĩĩa Mwathani. Twĩnyihĩtie mũno tũigĩte mehia maitũ thĩ mbere-inĩ yaku Ngai ta nguo ndembũku. Tũhumbe gĩkeno gĩaku no tũtherie rĩngĩ no twamũre mũrĩithi mwega. Nĩ twamũrire rĩrĩa tũingĩrire nyũmba-inĩ yaku no nĩ twagũthaitha rĩngĩ. Tũtherie ihinda rĩrĩ rĩa ũthĩnjĩri mũrĩithi mwega. Twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku na mbere-inĩ yaku. Kĩrĩa wetĩkĩra Mwathani nĩ ũkĩgunaga kĩgongona kĩa ma. Ndũkareke kiugo na kĩmwe kĩhĩtũke gĩtũtigĩrĩre Mwathani. Ndũkareke ihoyo na rĩmwe rĩtũtigĩrĩre Mwathani. Ndũkareke rwĩmbo na rũmwe rũtũtigĩrĩre Mwathani. No makĩria kĩgongona kĩa matu-inĩ rũgambi rwa thahabu rũcenjie mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri waku. Tũrambararia moko maitũ na igũrũ tũkiugaga wĩ mũtheru. Tũraiga wĩ mũtheru Ngai. Tũraiga wĩ mũtheru Ngai. Tũraiga wĩ mũtheru Ngai. Gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe. Ndungata yaku agĩthiĩ na mbere mũrĩithi mwega. Twamũneana na kũrĩ we. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya ona twacokia ngatho. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai. Nĩ wega Ngai ngoro-inĩ yakwa. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai. Nĩ wega Ngai ngoro-inĩ. Nĩtoria itarĩ nawe, Nĩtoria itarĩ nawe, nĩtoria itarĩ nawe ngoro-inĩ yakwa. Nĩtoria itarĩ nawe, nĩtoria itarĩ nawe, nĩtoria
twambararia moko maitu na iguru twiga we niwe Ngai twambararia moko maitu na iguru twiga we niwe Ngai ritwa riaku ni itheru ritwa riaku ni itheru twatumura tunua twitu twanirira na mugambo munene twiga we niwe Ngai twanirira na mugambo munene twiga we niwe Ngai we niwe Ngai ritwa riaku rirogocwo we Mũrungu uri hinya ritwa riaku rirwambarario we Mũrungu uri tha nikio tunyitanite athuri na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi aria turi mitambo-ini ona aria turi kigongona-ini twoiga we niwe Ngai ni thengio ni tondu wa gucenjia meciria maitu kumakuria na kumagimaria we niwe Ngai ni thengio ni tondu wa kugimaria muonere witu wa maundu ni thengio ni gutuhe muonere wa kiroho we niwe Ngai ni thengio ni gutuhe mutaukire na muiguire wa kiugo ugatuhe matu ma kiroho ni thengio Ngai we niwe Ngai ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku rirwambarara ritwa riaku rirwoneneha gutire Ngai ungi tawe na gutire hinya ungi ta waku gutire Ngai ungi tukwambararia tiga we we niwe Ngai urwotio na urwokumio guku muhuro wa riua na uria turite ukumitio matu-ini ritwa riaku rirogocwo gutire Ngai ungi tukuinamirira gutire Ngai ungi tukuhoya Ngai uria utuheaga Ngai uiguaga na Ngai ututhikagiriria twanirira na mugambo twoiga we niwe Ngai we niwe Ngai ugitiri witu we niwe Ngai ugima witu wa mwiri we niwe Ngai uhonio witu we niwe Ngai utonga witu ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku rirwambarara nitwathathaia ritwa riri twoiga ni itheru na niriri hinya na gutiri Ngai ungi tawe gutiri uhoti ungi ta waku gutiri unene ungi ta waku ritwa riaku rirogocwo we niwe gikeno gitu we niwe thayu witu we niwe mwihoko witu na we niwe Ngai gutiri Ngai ungi tawe na gutiri hinya ungi ta waku na gutiri utorani ungi ta waku na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho mwathani na utheri waku mwega udongorie kwina nduma na niĩ ndĩ kũraya udongorie mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyonia yaĩkana nĩ wega kuoya
mĩthiĩre-inĩ itũ ya maũndũ, tũtongorie mĩarĩrie-inĩ itũ Ngai, tondũ we nĩwe hinya witũ na nĩwe ũhoti witũ. Nĩ thengio Ngai. Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie ndĩkwerũha, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magai makĩgayo mũnene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magai makĩgayo mũnene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Wanjoire ndĩ muohe na mĩhĩnga ya gĩkuũ, thakame ona maaĩ nĩciamĩtuagire, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magũkũndirie thiki arĩ rũro ta nyoka, thĩgwa ingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra, ndatũra
ndugetikire tuone uhoro wa gukua, ndukareke ciana citu ithire, ndukareke athuri aitu mathire, ndukareke atumia aitu mathire, ndukareke anake na airitu mathire. Twambararia moko maitu na iguru twiga we niwe Ngai, we niwe Ngai. Ndahitha kigongona giki thakame-ini theru ya Gaturume, ndahitha athuri na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi thakame-ini theru ya Gaturume, aria mari TV-ini na aria mari online, ndamahitha thakame-ini theru ya Gaturume. Twi guoko-ini gwaku Ngai, twi guoko-ini gwaku Muriithi uri tha, twi guoko-ini gwaku Ngai. Nĩ twakwĩnyihiria mũno Mwathani, nĩ twakwambararia mũno Ngai witũ. Nĩ thengio nĩ gũtũthambia na thakame yaku, nĩ thengio nĩ tondũ wa kiumia kĩu gĩthirĩte, nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, nĩ ũkoretwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ. Ũhotani waku nĩ wonekanĩte. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru Mũrĩithi ũrĩ tha, rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai. Twĩna igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ, twĩna igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrwambarara, rĩĩtwa rĩaku rĩrwoneneha. Ririkana athuri aya Mwathani, ririkana atumia, ririkana anake na airitu ona ciana nyinyi, othe me moko-inĩ maku. Jehova, twetie ũgitĩri waku, twetie hinya waku, twetie ũgitĩri waku. Tugitire Mwathani kũrĩ ũiru wa nduma, kũrĩ ũru wothe wa mũcukani. Tugitire Jesu kĩgongona gĩtheru, tondũ we nĩwe twendete. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkwambararia tiga we. Bũrũri-inĩ nĩwe tũkwambararia, matũũra-inĩ nĩwe tũgũcokeria ngatho, kĩgongona-inĩ nĩwe tũkuga wĩ mũtheru, tondũ nĩwe Ngai witũ. Tweiga harĩwe tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe hinya witũ na nĩwe ũhoti witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Mwathani wakwa anjakanĩria tawa, nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene, mbere ciĩruru ihana mahiga, kũrĩa thũ ciakwa injetereire. Nĩ ndakũhoya ũrekie mũraika, ngĩkinya kũu ngore makomete, ngoro-inĩ yakwa njage ihoru rakwa, wakire na thĩna ũrigicĩirio nĩ oragani, nawe watire ũgwete kĩhoto, waragia kiugo gĩkahotana, kĩwarũĩre mbara yarĩ hinya, athamaki a thĩ magĩgwĩtigĩra, ona kwakoma wĩrwo gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku, ngai gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku, naniĩ njagĩte guoya nĩ kũmenya wega, gĩtũmĩrĩire njambe rĩũme, ona makĩũka mega kana moru, nganyita mega ngatoria maũru, ndikage manu kũiganire, nginya kinya kũu itakorire aira, na niĩ ngĩtuĩka o ũmwe mũigana, ngakora thuri ngĩtuĩka mũthuri, ngakora ciana ngĩtuĩka mwana, oro ũndũ ũcio no ũtuĩke nduma, nĩnjũĩ wega ũcio ti wendo waku, ũcio nĩ wendo wa ũrĩa mũrundakie gwaku
gucokia ngatho re hau ithandũkũ-inĩ na wĩre Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa gũkũhotanĩra ihinda-inĩ rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ta igongona rĩaku rĩa gũcokia ngatho rehe hau. Gĩthima gĩũke nĩ ũndũ wĩra ũyũ nĩ waku, ndũiguaga thithio gĩkĩarũka, o nginya mũriko wakĩo gathuthuria tuco tuothe ndũkananone kanyita kaũru. Ugaga mũguni ũĩ marakara nĩ ũrĩ maingĩ matangĩoreka matua gũitĩka. Wĩhumbaga nguo ya tha waririkana mũrũguo, nĩ ũndũ ũcio nĩwe wathengirie ũru. Iũkia rĩaku nĩ inene ona mĩtũkĩ nĩ ũrĩ rĩa kũrathima na ningĩ kũruma. Gĩũkenaga ũgĩkawega no gakena ũgĩkaũru, nĩ ũndũ ũcio nĩ wĩhunjagia nacio. Uraro-inĩ cia mũrũguo githĩ togĩrerei atĩ neno bara nĩ ngũrũkia. Gakena ndaririkana mũgambo ũrĩa wanjarĩirie atĩ ndĩ hamwe nawe ngĩhotana. Nyũmĩirwo nĩ thũ ici ciothe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, magĩka maya mothe nĩ ũramona. Ndĩndũĩra Ngai wakwa ndĩ mũgandũ njara ciarĩ, akũrũkĩri matirĩ na tũthai. Itheca rĩa mwana waku nĩho oimire gũthaka, akamena maiguĩte muoyo. Igĩkumutha tũmũndũ nĩguo tũgatũra muoyo, o ũrĩa we Ngai ũtũraga muoyo. Itheca rĩa mwana waku nĩho oimire gũthambio, akamena maiguĩte muoyo. Igĩkumutha tũmũndũ nĩguo tũgatũra muoyo, o ũrĩa we Ngai ũtũraga muoyo. Uraro-inĩ cia mũrũguo githĩ togĩrerei, na ti therũ bara nĩ ngũmĩire. Gakena ndaririkana mũgambo ũrĩa wanjarĩirie atĩ ndĩ hamwe nawe ngĩhotana. Haleluya. Mwathani arogocwo. Ta geithio cio mũriganĩtio mũrie wĩ mũgima we. Akwĩra atĩa? Mũgeithie rĩngĩ mũrie wĩ mũgima. Ta geithio cio hau thutha waku mũrie we wĩ mũgima we. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Akwĩra atĩa? Geithio ngĩ na hau thutha mũrie we wĩ mũkũrũ kĩroho we. Wĩ mũgima we kweli? Haleluya. Mũgeithie wega mũrie wĩ mũgima na wĩ mũkũrũ kĩroho mũndũ wa Ngai. Ta mũrie kana nĩ ateithĩkaga nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ ũteithĩkaga nĩ kiugo kĩa Ngai? Nĩ aigana mateithĩkaga nĩ kiugo kĩa Ngai? Oyai moko wega. Haleluya. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Ugai tũrĩ agima ithuothe. Ugai na hinya. Mwĩna ma. Ndĩrenda kũigua thauti. Mwĩna ma. Andũ agima matirutagĩrwo igongona na indo cia kũhe. Bwana asifiwe sana. Andũ akũrũ kĩroho matirutagĩrwo igongona na indo cia gwĩka atĩa? Githĩ ti maandĩko? Bwana asifiwe sana. Niĩ mũtikũnjũragithia mũgũnda mũgo. Ndikũmũrutĩra igongona na indo cia kũhe. Githĩ mũtiakorire ngũrĩte ũyũ? Tahumbũria maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli. Ũikarĩte thĩ. Bwana asifiwe sana. Samueli wa kerĩ 2:24. No tũkwambĩrĩria hau 23.
maandiko tugithomete githe tutiri agima kahau mwagwa githe mutiri agima nu tonaga ciringi yake tutigutura tuheagwo tutigutura twikaga atia ni mutiko Jehoka ta Jehova ona ni ndiri omo. Bwana asifiwe sana. No kagirigiri murandaithirie oka murandaithirie. Haleluya. Ndikurathimwo ndi nyiki. Mwathani arogocwo. Maandiko maroiga atiriri thiini wa Samueli wa keri 24:23. Indo icio ciothe muthamaki uyu ri ni Arauna nindakuhe we muthamaki witu. Ningi Arauna arakira muthamaki u Jehova Ngai waku umuthi ni githomo kia maruta. Umuthi ni githomo gia ki Jehova Ngai waku na kia maruta na kia mwamukirio rie mwamukage. Mwathani arogocwo tondu mukuruta mukiendaga na mutekwenda. Nie ni nyue mwanjira muri agima na mundu mugima ni arugamagire. Jehova Ngai waku arogwitikira. Nake muthamaki agikira Arauna atiri asa uga asa uga na hinya. Muthamaki agikira Arauna atiri asa no riri titheru ni kugura ngugura indo icio hariwe o ta uria thogora wacio. Ndingirutira Jehova Ngai wakwa ihaki ria njino itari kindu onaki ndirirutire. Daudi agikigura kihuhiro kiu kia ngano ona ndegwa icio na sekeli 50 cia fedha. Nake Daudi agigiakira Jehova kigongona hau agicoka akirutira ho mahaki ma njino na magongona ma uiguano. Na tondu ucio Jehova agigithaithika ni undu wa bururi ucio. Naguo murimu ucio muru ukigiriririo ugitiga kunina andu a Isiraeli. Ugai amen. Nigetha murimu utige gukunina ndo nginya hare urarutirwo kigongona urihe thogora. Mahinda maria twaguraga mugunda uyu ndari wira wagurirwo ni manager umwe wetagwo Apollo na Ngai amurathime. Musara wakwa wari munyinyi muno no ni ndathiaga ngenyitithania na mundu gwitwo Apollo nginya kundu manager mugima athomeirwo ni directors tatwire ni atia mwiranaga na githiri na mbeca ici. Bwana asifiwe sana. Tondu ndoete runi rwari runene muno. Musara wakwa ni kuri kindu gitagwo 1/3 rules na yahitukirio bunge. Tondu wandu kuoyaga mishara aria ndike payslip igatigwo itari kindu ikihitukio gwituika mundu wothe ndakanakirie gicunji gia 3 hari 100 ni tondu wa kindu gitagwo transport ni kindu gitagwo kuriha nyumba na maundu maria mangi mugikoragwo namo na bunge akihitukia no cio ni watho. Ona fegi ona umuthi ona andu aria ndike no metikanie na nie ndukiheo runi runene gukira musara waku. Mahinda maria twatwikire ni tukugura mugunda uyu deposit ya fataranagia milioni na musara wakwa wari munene muno wari milioni 12. Urute no tito ingi utigie 10,000 cigana. Bwana asifiwe sana. Wari mune wari ki na ni ndari na mwihitwa ndaririire Jehova Ngai ngira Ngai mugunda uria ukahe wa mbere uria ukahotithia kugura wa mbere Nairobi ino ngauruta uri first fruit nigetha ngautua kigongona na haria ngarutagira magongona ma Ngai magetikirika. Wari mwihitwa wari muritu muno
no Ngai nĩ okire na ihenya inene mũno itarĩ ndona. Ngoma ciothe cia Mombasa ikĩerekera Ting'ang'a. Gũtarĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota gũcihoreria tiga niĩ. Na nĩ ngocaga Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ciakamaga nginya ng'ombe. Gũkĩgeria tungatĩria mĩthemba yothe. Mwena gũkũ akĩrwo atĩrĩ nĩ harĩ na mũtungatĩri ũmwe ũhunjagia gwa Coro FM. Ũcio nĩ mũgeretie akiuga nĩ noge nĩ nogete. Akĩrwo tiga kũnoga na tiga gũkua ngoro cũcũ. Tiga kũnoga na tiga kũrwo nĩ hinya. Mũgerie. Makĩhũra thimũ hĩndĩ ndarĩ kũrĩa Zimmerman. Na kũu Zimmerman ndambĩrĩirie kanitha waigua nani ndĩ wa maũndũ nĩkuo nyina wa ithe rorĩire. Ngĩmwĩra no orai gũkũ gũtua kĩ. Haiya Bwana asifiwe sana. Nĩkuo mamu Nding'uri orĩire. Nding'uri geka mĩeri yake 3. Na magĩthio na nĩ rũgano rũritũ. Twathiaga kũmaiya ũtukũ na Njũgũna. Twakinyire gate-inĩ mbere ngĩra Ngai ta ũrĩa tũraga muoyo. Andũ ayo mahe toro wa kĩboboto. Ũreke ndakinya kũu. Ngai nĩ aiguaga. Twathire tũkĩhingũra gate. Na reke ndĩmwĩre niĩ nĩ kũhonoka no nduĩke kĩrĩa Jambazi. Bwana asifiwe sana. Ngĩmenya tondũ kũu gũtiarĩ ngari nyingĩ mbere na kũrĩa thĩinĩ na kũrĩa Kĩndaruma Dam, Gĩtarũ Dam. Ngĩgarũra ngari na thutha. Ndikamũrĩke mbere mone ngari to matawa ma ngari moneka mokagĩra othe kuona kĩ. Na mamenye yathiĩ. Rĩu ngĩgarũra ngari. Na nĩ mũtitũ-inĩ. Na ndĩ ndereba reke ndĩmwĩre andũ a Ngai. Mĩkora nĩ yũĩ gũtwarithia ngari nginya ona ũtukũ. Rĩrĩa gwĩ thĩ. Ndathire ta kilomita 2 na ribathi mũtitũ-inĩ. Ogetha ndikamũrĩke direct. No ndathi kũgĩra ciana. Tuna Njũgũna witũ na Karanja aya matindigaga. Ona rĩu matikũndiga. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Tũkĩingĩra. Tũkĩrũgamia ngari gate-inĩ kaka. Mwathani Ngai. Niĩ ndagĩra kĩrĩa. Na nĩ kũiya, nĩ kuoya. No reke andũ aya othe makome. Nĩ njoĩ gũtihingagwo kũhingagwo na mĩtĩ ĩrĩa ya gũkĩrania ũguo. Ngĩthiĩ ngĩka mũtĩ ũguo. Ngĩkora Ithĩra harĩa akomete. Ngĩkora Nding'uri harĩa akomete. Nĩ kũnenganĩrĩ. Ona harĩa guka akomete rĩ niho Nding'uri akome. Tũgĩthengia kamũtĩ hua. Ngĩthiĩ ngĩoya Nding'uri wakwa. Ngĩnengera ithe mũnyinyi. Nyita kaiye ngari-inĩ. Tũkĩoya ciana citũ. Tũgĩcoka. Twakinya nyũmba ngathi na Sara. Hallelujah. Mokĩrire thaa 5. Nĩ macereirwo nĩ gũkĩra mũthenya ũrĩkũ. Tondũ Ngai nĩ arekereirie toro. Hallelujah. Wĩra ũyũ umĩte mĩigua-inĩ. Umĩte thĩna-inĩ. Umĩte mbara-inĩ cia kĩbamĩrĩ no ũtangĩmenya nĩ cia mũthemba ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũkĩhũra ngari mwaki. Nĩ ithuĩ acio matu. Nĩ ithuĩ acio Kanyonyo. Nĩ ithuĩ acio Kĩndaruma Dam. Nĩ kũraihu. Nĩ kilomita 236. Tũgĩkinya. Twakinya rĩ. Ngĩgĩeterera thimũ. Gũgĩũkĩrwo. Avai kũrĩ atĩa. Gũtirĩ na ũthũku avai. Kai ciana ciĩna kũ. Nĩ cirwo. Nĩ igĩrirwo. Nĩ mwene. Bwana asifiwe sana. Ngĩhũrĩrwo thimũ. Ngĩrwo. Wĩ mwega. Ciana iria ũratũtigĩire avai cirokire gũkũ avai. Tũtiĩmenya kũrĩa ire. Ngiuga ona niĩ ndiĩ. Ona niĩ. Na ndingĩmenya avai. Na nĩ ngwenda ciana ciakwa. Bwana asifiwe sana. Ciana ciakwa nĩ ngwenda. Mwathani arogocwo.
magithie ku report igoti ria Chicago. Prosecutor akimoria ati no ngiungiia ciana tiga ithe wa ciana mwarora ai guku ndangio. Prosecutor akihura thimu akinjira muthuri ndina aciari haha ai na maroiga ciana ni ciuri. Ngimoria ati ni hari kana ibaga kuwirwo no ngakuire coco wanyu na ario hau tata wanyu ni ndimukuire nguire kiria gigia na ndiathire igoti-ini riu na ndie ndathi na ndigathie. Bwana asifiwe sana. Uhoro ukirituha ngira Ngai tondu mbara ino ni yaneneha na ni yakira he handu gwakire kigongona. Riria wi ruo-ini runene wirathagire maundu manene. Riria wi thina-ini munene rathaga maundu manene. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ene turaiguana. Riria wi thina-ini munene ukarathaga maundu manene na ndukaneire kana wihuthie. Na kuo ting'ang'a ri hindi yo hunjitie no mucii kurakana. Hei hindi andu nimahonokaga andu a Ngai. Nginya na he mundu umwe wanjina we anga ndwari uhikanie we ni wana ukoragwo naguo na ihiko ici ciaku we wari utungate ta Paulo ngima we. Bwana asifiwe sana. Koresio na Paulo ndari divorce ona Paulo ari divorce. Bwana asifiwe sana. Ni research tutekaga wega ting'ang'a na kuo giakana mwaki hindi uhunjitie Wasoro FM hunjirie no kurira inuka hatire kurira inuka hatire kurira urabatara guthii kuhuruka hatire o hindi ugwithina kira Ngai he handu ngutungatire na ndakoretwo ndoiga ndikurathimira andu angi makanitha uria nguhanda wi moko-ini makwa. Ni handite makanitha maingi muno bururi wa Kenya mataretanio na Theophilus. Bwana asifiwe sana. Ngira Ngai teithia Ngai hotithia aciari acio magĩũka hazima man. Ndametuire wabici hindi iyo gutire indo tondu ndakiumithire wira ngikora indo ni twahatwo tuothe nginya kamugeka na ndiye niki gituma atumia muraga hindi ya heho kwari mweri wa 7 wa Gathano. We uraga ri nigetha uherithie gathebi gutire thina ngiumira wira ngikora gutire carpet gutire giti nginya na tukue twakwa kinya turia tunaguti. Bwana asifiwe sana. Ngira Ngai ni thengio o guku no kuo kwambiriria kigongona. Bwana asifiwe sana. Riu ene guku magiuka kuzima man magikora nyumba etari na ndiri kindu gia guikari gemera ni hindi turathagaga kanitha ni hindi turenda kumenya turenda guthima iti tumenye guthii iti cigana. Bwana asifiwe sana. Na ikubangwo atia na wabici niri no hindi yo ruo ruri okay bakijari tukiaria turugamite kamuira ukigura ite no ite ni guthithi ngimera ni ngugura mutikamake tondu na nyumba eno ri ni hindi nyu mwamia no ngadamahenia githĩ ti hindi mamiona no ni ndiramionete ina indo neta ndukanahenanie huthira ciugo cia ki cia ugi. Tukihoya magikihe mathina mao ngimera rucio ngaroka tene na ngiroka kuo na mucio cio wi wothe Ngai agitikira kuwika deliverance. Mutumia ucio akiuga ni tondu wa uhotani wa Ngai ni ngukuhe migunda iri ucagure kuria kwenda gwaka kanitha. Ngirutwo haha ngitwarwo na haha ngarariga ngiona na guku ri ni heho-ini ngirehwo guku no haha ngirehwo ri ni kiara kiari ki
ta kĩara kĩarĩ ho na mahuti manene mũno. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ kũrĩme nĩ arĩa marĩmaga. Ngĩmwĩra niĩ cũcũ ndarora ndenda gũkũ, no harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra, he thogora wa mũgũnda ũyũ tiga kũhe. Nĩ ngũrĩha mũgũnda ũyũ thogora ũrĩa ũkũnjĩra na tũtikũmbangĩi, nĩgetha igongona rĩrĩa ndĩrutagĩra haha rĩkamũkĩrĩka. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri gĩkamakinyĩra. Ndohora arĩa mohetwo makohoka. Mwathani arogocwo. Ndarutĩra Jehova Ngai wakwa igongona rĩgetĩkĩrĩka. Akĩnjĩra nĩguo wanjĩra, na ndũkaigue wĩna thĩna, he thogora wa mũgũnda ũyũ o ũrĩa nĩ kĩndũ mĩaka 18 mĩthiru. Bwana asifiwe sana. Na tũkĩaria na tũkĩiguana na mũgũnda ũyũ ndũrĩ thirĩ nginya rĩu, na tũkĩandĩkanĩra maũndũ mothe na magĩkorwo me mega. Andũ a Ngai, nĩ kũrĩ hinya wa rũrĩmĩ na nĩ kũrĩ ũtorania wa kiugo kĩa Ngai. Daudi akiuga, ndingĩrutĩra Jehova Ngai wakwa igongona na indo cia kũheo. Mũgũnda no wagereirie ruo, tondũ gũkũ nakuo arogi marĩ aingĩ. Ndĩroragĩra andũ makĩgangana na barabara ĩno ngamaka. Ngai akĩnjĩra thondeka ihengere 42. Kĩrigũ rĩu ihengere nĩkĩ? Ihengere nĩkĩ? Ngĩkĩragĩra Ngai nĩwe ũheaga mũndũ roho wa ũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku. Nyonia ũrĩa ngũthondeka ihengere icio na ũrĩa ũrenda nacio. Ngai akĩnjĩra gũkũ bara ndũngĩtoria ũtandikĩrĩte itũra rĩrĩ rĩothe. Kuma harĩa bara harĩa Ngarana ngĩthondeka ihengere cia ici cio nyũmũ mũno, inyitithanĩtio igĩrĩ ciandĩkĩtwo Njatha-inĩ for Jesus Christ, na ngĩcinyitithania. Ũtukũ ũrĩa orogi marogaga, na niĩ ndathiaga harĩa bara na andũ a wĩra tũkenja irima biti 4 tũgathika kĩhengere, tũgĩciambatia ũguo nginya harĩa Kist. Haha ũguo mũrangaga tũgĩthika ihengere Njatha-inĩ Theophilus Church, Njatha-inĩ for Jesus Christ. Bara ĩgĩthira, moka kũrogera gũkũ no me igũrũ rĩa kĩhenge, me igũrũ rĩa kĩ? Ngĩka itũra rĩrĩ rĩothe deliverance. Mwathani arogocwo. Gũtarĩ mũndũ ũkũmenya na gũtarĩ mũndũ ũgũtaũkwo. Wĩra ũyũ nĩ ũrĩ thogora waguo na nĩ ũrĩ ruo rwaguo. Ihengere icio ndekĩrire, ona gũtirĩ mũndũ ũĩ kũrĩa kĩrĩ, no kwĩ rĩmwe guokirwo nĩ andũ matũmĩtwo nĩ mũtungatĩri ũmwe wĩ Thika Road. Magĩũka makĩrũgama haha gatagatĩ makiuga atĩrĩrĩ, wĩra ũyũ rĩ nĩ ũgũthira mwaga kũnyitana na ng'ania na kwanja ndimenya nĩkĩ gĩtũmaga atumia arĩa mathirũkaga nĩ aceke araihu airũ. Niĩ ndirona mũndũ mwerũ ũrathiũrũrũka, othe makorwo marĩ, niĩ ndiũĩ nĩkĩ, kana nĩ kũrogokire erũ for now ndione. Agĩthiũrũrũka agĩũka kĩgongona-inĩ akiuga, ndakwĩra ũnyitane na ng'ania. Ngĩmũnyita, makofi matakatifu. Unajua kuna yale makofi matakatifu hata kama uko kwa madhabahu. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩkĩra matatũ matakati, ngĩma ndikwenda ngoma na ndikwenda wa. Othe mona gũkũ nĩ kũrũagwo rĩ magĩka atĩa? Ũnabii wo maheni ũkĩoho gĩthira no gĩthira. Ndũkanatungate Ngai na guoya, no korwo ũkĩmenya kĩrĩa ũrenda na matua marĩa ũtuĩte. Bwana asifiwe sana. Tũgĩaka kĩgongona gĩkĩ nĩguo kire andũ a Kanjũ makĩnyita mabundi
mwaka uyu ndurihagirwo marua tondu ti permanent ni semi permanent na makinyitwo na magithio nao na muthenya ucio manyitirwo ndari na ciringi 10,000 iria ndari ndihe mafundi na andu a moko anene akanjå arä a marä kuo hä ndä ä yo magiåka haha mahana muito wa nyeki wä tagwo wa rari rari nä kä kwarä makä njä ra lazima utoe cha nä getha andå aku marekie no arä nyå mba yakwa gwakagwo mbeca no ngarä ciakwa niä ngä å ka haha kä gongona-inä gä kä ngä nyita 10,000 kä ra Ngai ta å rä a tå raga muoyo nä ngå hakana å må thä na ngå hakana ndä thä iniä tondå nä metia no mbeca ici mwathani rä å menya nä cia kå rä ha mabu na tondå mwako nä waku nä we ndahaka ngä gä ta må thea gä å ka ngä sasa unajua watu ni uzuri kuelewana wewe wachilia watu wangu alafu tarehe ngiri nguonie chema nä rendekire no ina ngiri no kwenda kuonia å rendekire mutire no nä wega kå hunjagia na practical tarehe kä ndå kuonia å rendekire må ndå wä nakä o haiai citiarä ta ici no njega mwalo ithe itu one chairman wa kanitha ndenda kuruta nguo ni uria ndekire ni ndi na bata na mbeca na ngucokeria mundu wina kindu giake ni arehe ni muoni uria ndekire ni mukuma ni muguthie hatiri mundu takinyite form 4 ni moi ni kuri githomo gia theory na practical ni oguo ani andu marenda kuona rehei mbeca cia kuonia uria nä ngå cokia ndå ndeka atä å rä a ndekire rä må reciria ngå roria kå nä ite kä na bata nacio ici ĩni ndå ciarä 10,000 ciakä rä 10,000 na menye niä ndarä nyiki na inyuä må rä kä å guo inyuä må tingä akire kani hiåha nyina å rä a wa Nancy one uguo ona mario yo rumagwa kiragwa atiriri murathamire kanitha mwake katiguo mweragwo ithiru tia gitoririe eni murathamire kanitha mwake mabiu biu biu ikamuohetwo meciria atia murathie nyumba ya rumu igire na turaiguire ni mukara ingatire na nie tinda maingatire neo mathiaga na ndio mathia niki Bwana asifiwe sana ndiye kana wagatatu ni eguthi hau tuhoe muno ha guthie Bwana asifiwe sana hey ne practical eni anduma ayothe matimarakinyia 10,000 no ni ndari nacio ndinyi chairman wa kanitha Ngai Kenya Bedore Balance sawa Bwana asifiwe sana pesa ciarĩ kĩ ngĩmwĩra mkubwa chai yenyu iko hapa shike kende mũigĩre haha nĩ ũndũ wa kĩrĩa Bwana asifiwe sana makioya 10,000 na magithi hwaini ucio tondu marĩ atano magaire mũndũ 100 igĩrĩ meranire thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho o mũndũ athiĩ agũre kanya magĩthiĩ magĩkĩgũra kanyama mũndũ agakĩinũkia gwa rũgano rũrĩa rwĩhanĩ rũritũ makĩrĩa kanyama sapa gũtirĩ wakomire othe maraire makĩharwo no cio nĩ ũira ũrĩa wĩwa
we wama makihuranira thimu makaorania kwani makirana rũcinĩ mimi sitaweza kuingia mapema juu niko na shida ya tu. Hata mimi nilikuwa nikupigia simu juu niko na shida ya tu. Jaluo ne joge. Kuna pesa mlikula ya mchungaji, mimi nitarudisha yangu. Bwana asifiwe sana. Magioka nige haha o mundu anyitireire mwena wake ndithi. Pastor tuhoe. Tondu ngari iria tutwarithitie tutireka atia. Unajua sasa ukichukua ya kanisa 200 unarudisha ikiwa mara 2. Sasa mimi nataka 20,000. Ngiona 10 cia muhuko na 10 cia kuriha ki. Tondu na ni ndari owe. Bwana asifiwe sana. Tutiagirwo hindi ingi. Kiria gitumaga wone Ngai agituruirira na agitugitira ni uria kigongona kihanditwo. Muthingi ni wa kwaga guoya, muthingi ni wa kwaga wa kiugo kia Ngai. Haleluya. Na muthingi ni wa kwaga kwenda kuheo. Ni kuri andu maturite na kwenda kuheo. Ni kuri andu maturite na kwenda indo cia tuhu. Daudi akirugama akiuga ndingirutira Jehova Ngai wakwa igongona na indo cia kuheo. Tukirikania na migunda tugiaka na riu twiha. Bwana asifiwe sana. Ni urathikiriria magongona maku angikorwo ni ukwenda magacire na ni ukwenda manyite moko ginya indo ciaku mucie gia nari gatiri ka ngudi getanitio na nyumba ya Ngai. Riha thogora wa kiwanja giki. Riha thogora wa kiwanja giki. Riha thogora wa kiwanja kiriku giki. Na ndukoige nduri. Ndukoige nduri. Na ndukoige ndingiona. Ti mbeca siguraga, ti mbeca ciakaga, ni wendo. Ngai thiini wa wendo uriku? Ngai thiini wa wendo ucio. Tahumburia thiini wa ibuku ria Atumwo 4:36. Tabiriria hau kamera-ini ga 32. Wone kiria ndirenda utuike muthenya wa umuthi. Bwana asifiwe sana. Nitwakinya hau Atumwo 4:32. Mandiko maroiga atiriri, nao aria othe athiritu ya aria metikitie mari rumwe ngoro na gutire mundu wao woigaga ati kindu ona kimwe kia indo ciake ugai na hinya no indo ciao ciothe ciari indo ciao ciothe ciari ene turanyitanira. Tareke tucokere ringi toiga thutha wakwa na uge na thauti nene, nao aria othe athirito ya aria metikitie ni witikitie uguo wi mugima witikio-ini wi mugima witikio-ini niki mwina nganja nduge na hari ogwitikiria indo cia nyumba ya Ngai noho indo ciaku ikugerera. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nao aria othe athirito ya aria metikitie uguo mari rumwe ngoro ona roho na gutire mundu wao woigaga ati kindu ona kimwe kia indo ciake ni giake wiki
no indo ciao ciothe ciarĩ acio nĩ andũ agima kana ti andũ agima? Githĩ ti ithuĩ tũrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa atũmwo Mwathani ihinda rĩrĩ? Indo ciao ciarĩ cia kĩ? Ta thikĩrĩria ũigue raini ya 33. Nao atũmwo nĩ maheanaga ũira wao wa kũriũka kwa Mwathani Jesũ mena hinya mũnene, nao othe magĩitĩrĩrio haleluya. Nĩ wĩharĩirie gũitĩrĩrio wega wa Ngai mũingĩ? Tiga gwĩtigĩra. Mwathani arogocwo. Amu thiritũ-inĩ yao rĩ, gũtiarĩ mũndũ wagĩte. Hayai, nĩkĩ hau mũtaroiga? Hatiarĩ mũndũ wagĩte? Nĩ gũkorwo arĩa othe marĩ na ithaka kana nyũmba nĩ maciendirie magĩtwara mbia iria. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue. Magĩciga thĩ kũrĩa atũmwo, na mũndũ o mũndũ akagayagĩrwo o ta ũrĩa mabata make. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Jusufu ũrĩa atũmwo matuĩte Baranaba. Na rĩo rĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo nĩ ta kuuga mũmanĩrĩria. Uga mũmanĩrĩria. Nake arĩ Mũlawii waciarĩirwo Kuporo. Mũndũ ũcio tondũ arĩ na gĩthaka nĩ akĩendirie, agĩtwara mbia iria kĩoimĩte agĩciga thĩ harĩa atũmwo maikaire. Uga ameni. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia. Nao arĩa othe ya athiritũ ya arĩa metĩkĩtie nĩ tũgũtuĩka ũmweki igũrũ rĩa wĩtĩkio na igũrũ rĩa wĩra ũrĩa Ngai atũhete, nĩgetha magongona maku metĩkĩrĩke, ma nyũmba yaku metĩkĩrĩke, wĩrĩhĩre thogora. O mũndũ erĩhĩre kĩ? O mũndũ erĩhĩre kĩ? Nĩ mũraigua andũ a Ngai? Na nĩ ũgũtaranĩrio thiritũ-inĩ ya andũ arĩa metĩkĩtie, na igongona rĩothe ũkũruta rĩa kũrĩha tĩri wa kanitha nĩ kũingĩrio ũraingĩrio thiritũ-inĩ ya andũ arĩa metĩkĩtie. Andũ maragia mũgambo, andũ matwaranaga na makinya, andũ maiguaga na mũiguĩre. Bwana asifiwe sana. Andũ mekaga ũndũ na mwĩkĩre, na hatirĩ mũndũ ũtarĩ na hinya inyuothe, tondũ o mũndũ agairwo kũringana na ũhoti. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa gĩtũmaga wona maũndũ maitũ magĩthata nĩ kwĩhũthia na kwĩira na kwĩnyarara. Ciumia 3 thiru kana 4 wĩra ũrĩa Ngai akoretwo arutĩire kĩgongona nĩ wĩra mũnene mũno, na maũndũ mangĩ ona ngĩka ndiaragia. Bwana asifiwe sana. Ndĩrarorire ndĩrona ũrĩa kanitha ũrathiĩ na ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ. Tũtirabatara gwakaga makanitha mĩgũnda-inĩ ya gũkombora, tũrabatara kũgũraga mĩgũnda itũ. Bwana asifiwe sana. Na tũkagĩa na indo citũ nĩgetha kanitha ũgĩe na meri. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngenda kuuga atĩrĩrĩ, ariũ na arĩa ithe witũ, akorwo wĩ thiritũ-inĩ itũ, either wĩ online kana wĩ kĩgongona-inĩ thĩinĩ kana wĩ TV-inĩ, nyitanĩra na ithuĩ. Na ndĩmũhe thiri ĩmwe atongoria kanitha. Andũ aya aitũ nĩ andũ etĩkia, na kanitha wa Ngai ndũngĩtunyana. Kanitha ndũkombaga mbeca. Na ũthikĩrĩrie wega, na nĩ maandĩko. Kanitha ndũkombaga mbeca cia kũgũra kĩndũ. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie na ũrĩa njaragia ũhoro wake abatario nĩ ndigiri
oigire thiei mwire mweneo amuohore mwathani arikia ri ni gwika atia no korwo na milioni ciaku 10 ithuĩ no ũtuohorere na nĩ tũgũcokia twarikia na ndũngĩtunywo nĩ mũndũ no kona ngiri ciaku 200 na nĩ njũĩ wĩna cio no ũtuohorere ũke uge ndaruta 5,000 ciakwa no nĩ ndohorera kĩgongona kĩa Ngai ciringi 200,000 100,000 50,000 ici nĩ ciathi igatarwo ciothe igekwo mathabu wega ukamenya kathiri ri kuohorerwo ri tuohorerwo milioni 2 no mbeca iria andũ maheanĩte ri nĩ ciringi 5,000 mugathi mukariha mwene mugunda mugacoka rĩu mugaikara thi mukabanga ũrĩa mbeca ici ikwambĩrĩria gũcokio na mutikana tunye mũndũ ciringi yake mũndũ angĩkwĩra nĩ gũkuohorera ndakuohorera digiri ĩno yakwa yambe thiĩ ĩhingie bata ũcio wĩho yambe ĩrute wĩra ũcio Bwana asifiwe sana ihinda rĩakinya nĩ ũkũnjokeria digiria na maandĩko moigĩte atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama na gũcokerithia maathani na maũndũ ma Alawii ũngĩgwatia mũndũ digiri yaku ĩthiĩ yunĩke kũgũrũ wĩnayo ndũkamĩcokie gĩthua umenye ũrĩa ũgwĩka angĩkorwo tũthomithagia kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩo Bwana asifiwe sana no nginya ũgeka kũringana na ũrĩa maandĩko maroiga ndũkanagae mbeca cia mũndũ akunete 100,000 agakwĩra nĩ gũkuohorera umwĩre ihi gũkũ nĩ kanitha nĩ tũrerengeire gĩcunjĩ gĩa 10 we wĩ mũici kaguaru ona to mũici wĩ mũici kaguaru angĩkorwo wanjohorera ciaku ciringi 100,000 batie gũgũcokeria cirĩ ciringi 100,000 angĩkorwo nĩ twarĩtie na tũkaiguanĩra ũguo thĩinĩ wanyu mũngiuga nĩ mũkuohoranĩra kĩrĩa mũndũ ahithĩte handũ haikorwo cicio tukũ mũru ũmũthĩ mũtingiuma haha mũtarĩkĩtie kũrĩha mũgũnda ũyũ ona mũtarĩkĩtie kũruta wĩra ũrĩa wĩ mbere mũngiuga nĩ nguohoranĩra ciringi ciakwa 100,000 ngacokerio na ndahe kanitha mĩeri 3 ndahe kanitha mĩeri 2 mbeca icio nĩ icokagio mwathani arogocwo nĩ tũratwarana Daudi akiuga ndingĩrutĩra Jehova Ngai wakwa igongona na kĩndũ gĩa kũheo reke ndĩhĩre thogora wa magongona reke ndĩhĩre thogora wa kũrĩa ndĩrutagĩra Jehova Ngai wakwa magongona rekei ageni matige gũtheremera anointing-inĩ itũ ithuĩ tũgatigwo tũgatũra tũterethaga ta ngari kũrĩ mbura rĩhĩra thogora no ngĩkorwo no ũhote kuohorera wohorere mwathani arogocwo kĩhunjĩta gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmaga andũ mage gũka kanitha na nĩ ũkuona kuma Sunday wenda gũthiĩ Bwana asifiwe sana wenda gũthiĩ thiĩ Bwana asifiwe sana kĩndũgame haha waigua nĩ ũgũthiĩ Bwana asifiwe sana kamuga ndĩciguaga ndĩ bafu na ndingĩkiuma ndĩnjaga thiĩ ngakĩhoria radio mwathani arogocwo no nginya rũkahĩtũkĩra kĩ mwathani arogocwo wenda gũthiĩ Ngai witũ nĩ mwega thank you mwathani arogocwo wetĩkĩra gũtuĩka thiritũ ya arĩa metĩkĩtie makoragwo marĩ ngoro ona roho na gũtirĩ mũndũ wao woigaga atĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩa indo ciake indo iria twĩ nacio nĩ cia Ngai indo iria twĩ nacio nĩ cia kĩ nĩ cia Ngai ona icio kũnjaga
tiga ngomwĩtĩte nĩngĩ amwĩtia ndĩmuonere tũkũnjagwo this time round ndikomwĩtia no nĩyo imagine ũrĩa ũkũnja tũgũkũnjagwo ũgakũnja ũgathinĩkĩra mattress-inĩ tũngĩgaikia kamũhuko kehagetagwo kabangue mũthuri ndakone thiĩ tũkũnjũre ũrehe tũkũnjũrĩtwo kana mũtumia ndakone. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tũgũkũnjĩte ũgakũnja thiĩ ũkũnjũre uge tũtũ ngũnjĩte nĩ ngũthiĩ kũhithia nyũmba-inĩ ya Ngai. Mwathani arogocwo. Ĩndĩ tũranyitanĩra tondũ ũyũ wa thiritũ yarĩa na ndũrĩ kĩndũ gĩaku indo ciaku ciothe nĩ cia gũteithia Ngai. Nĩ mũranjigua? Mwathani arogocwo. Na ndũkae kwĩira na ndũkae kwĩhũthia, ndũkae kwĩnyarara na ndũkae kwĩmena. Kau ũkũnjĩte thiĩ ũgakũnjũre kĩrĩa ũnyitĩte rekia Ngai akũrathime. Kĩu ũhithĩte rekia Ngai akũrathi. Ĩno tũranyitanĩra na gũtirĩ tũbeca twĩrwo kũruta ta tũu mũndũ aigĩte mĩaka mĩingĩ. Tũbeca tũu twĩrwo kwanja atumia moĩ ngĩrĩa kĩama kĩa mbere ngĩiga 2,000 ngĩhitha, ngĩrĩa kĩama mwaka ũrĩa ũngĩ mweri wa gatatũ mweri 3 thaa 4 ngĩhitha 2,000. Rĩu ndĩna 1,000 cigana? Atumia moĩ mwaka ũrĩa ũngĩ ngĩrĩa 5,000 ngĩona mũthee ndanamenya ngĩmenya ici ngũiga cio nĩoĩ kũrĩa mbeca ciake ciumaga, nĩoĩ ruo rwa kĩrĩa hithĩte na nĩoĩ thogora na gũtirĩ ciringi ya mũtumia takorwo akĩmenya harĩa ĩrĩ na harĩa yumĩte. Na nĩkĩo ndũiguire mũndũ mekĩano example nake na ciringi. Jesu oririe nĩ mũtumia ũrĩkũ wanyu angĩkorwo atete ciringi tondũ ĩru tero ũcio mũriganĩte ciringi ya atumia ĩruo. Bwana asifiwe sana. Githĩ maandĩko matiugĩte aroranagia nginya kĩ itĩ akĩmĩetha. Ciringi ĩyo ĩruo nĩyo kĩrathimo gĩaku, nĩyo ũhotani waku, nĩyo ũtorania waku. Bwana asifiwe sana. Ruta igongona rĩa gũteithia Ngai. Tahumbũria thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ, na niĩ nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia ũmũthĩ ndikwaragia mũno, ũmũthĩ na gũtiramenyeka kana nĩ kũhunjia kana nĩ gũteta. No ndagĩtarĩ mwega nĩ ũrĩa ũheaga mũndũ ũhoro. Ũngĩtũra wĩhokete mũndũ mũno no ũmũninithie. Niĩ mũtikũninithia na kũnjĩhoka, mwĩhokei Ngai. Niĩ ndorete kũmũtigĩra wĩra ũyũ ndĩmwĩre mwĩika. Niĩ ngenaga nĩ kũrĩa ndĩracimbaitĩra, na tondũ hinya ndĩrĩ onaguo wa gũcimbaitĩra, mũreke thiĩ kũrĩa Ngai ekũnjĩtĩkĩria. Mwathani arogocwo. No ti ndige ndorerera mbeca haha ningĩ ndamũgĩra njoke hutate njake mũnjeme ndige njake gũkũ ndige rekei onani rĩu ndĩa ndigũgĩtiga kũndũ kũingĩ mũno. Nĩ wakinya maũndũ ma matukũ ma tene 3. Bwana asifiwe sana. Tambĩrĩria hau 1 maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ hĩndĩ ĩyo Suleimani agĩkĩambĩrĩria gwaka nyũmba ya Jehova o kũu Jerusalemu kĩrĩma-inĩ kĩa Moria, kũrĩa Jehova oimĩrĩire ithe Daudi kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano kĩa Orinani Mũjebusi, o handũ harĩa Daudi atuire atĩ nĩho. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwanyita? Tũgũthomete Samueli cigana? Samueli wa kerĩ 24:20 23. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩ hĩndĩ ĩyo Suleimani agĩkĩambĩrĩria gwaka nyũmba ya Jehova o kũu Jerusalemu. Wĩra nĩ mũkwambĩrĩria kũruta
tondu nĩ mũthomithĩtio. Mwĩrũgamiei, ambĩrĩriai kwĩyakĩra kĩgongona, ambĩrĩriai kwĩrutĩra wĩra wa Ngai na moko, kwĩrĩhĩra thogora wa wĩra wa Ngai na moko. Kĩrĩa gĩatũmire Suleimani aheo ũgĩ, ambirie akĩrirĩria mbere ũthamaki wa ithe Daudi ũrĩa Ngai atwaranaga naguo, na tondũ nĩamenyaga nĩwe ũkũnengerwo ũthamaki, na nĩamenyaga ũthamaki wa ithe Daudi Ngai nĩatwaranaga naguo, akĩmenya ũrĩa ngwĩka, no hoire ũgĩ ũgakĩra wa baba Daudi. Kĩrĩa ekire nĩ magongona arutire, akĩruta magongona manene mũno magĩkinyĩrĩra Jehova Jire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Igũrũ rĩgĩathwo rĩathe thĩ, nayo thĩ ĩgĩathwo yethe Suleimani. Thĩ ĩkĩmũria nĩkĩ ũrerirĩria kũheo, akĩhoya ũgĩ, na hoya ũgĩ wongereirwo hamwe na ũtonga. Ariũ na ithe witũ, nĩ ihinda rĩa mũndũ kwĩgwatĩra kĩrĩa tũraga erirĩirie, nawe wĩtĩkĩre kwĩribari. Nĩ mũraigua? Wĩtĩkĩre gwĩka atĩa? Wĩtĩkĩre kwĩribariba. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Suleimani agĩkĩambĩrĩria gwaka nyũmba ya Jehova o kũu Jerusalemu, kĩrĩma-inĩ kĩa Moria, kũrĩa Jehova oimĩrĩire. Ũguo Daudi oimĩrĩirwo nĩ Jehova, kana mũraika wa Ngai oimĩrĩire Daudi harĩa kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano kĩa Arauna Mũjebusi. No ngiumĩrĩrwo nĩ Ngai nĩ understandaga maũndũ mothe ũrĩa marathi, tondũ wĩ mũndũ mũũgĩ. Ta rũgamai na igũrũ. Tambararia moko maku merĩ ũguo wĩre Ngai, Mwathani Ngai, nderirĩria kumĩrĩrwo nĩ hinya waku, nderirĩria kwamũkĩra ũgĩ na gũtaũkwo nĩ ngũrekereria kĩrĩa ndĩ nakĩo, nĩ tondũ wa tĩri wa nyũmba yaku. Ndikũruta magongona rĩngĩ, ndikũruta magongona rĩngĩ handũ itarĩhĩire thogora. Ngai njohora na Ngai ũndeithie. Wĩra ũrĩa ngũruta thutha ũyũ ũgũteithie na ũkũgocithie. Rathima wĩra wa moko makwa, rathima riumagarĩro rĩakwa na ihũndũkĩro-inĩ rĩakwa, na nĩ ngũgũteithia. O ũguo Daudi oigire, o ũguo Daudi aririe atĩ ndangĩrutĩra Jehova Ngai wake igongona na indo cia kũheo, ndetĩkia Ngai wĩ Ngai. Ona niĩ ngũrũgama ta Daudi, tũhe tĩri wa kĩgongona na nĩ ngũũrĩhĩra thogora. Nĩ ngũingĩra thiritũ-inĩ ya andũ arĩa metĩkĩtie, toguo atũmwo manyitanire makĩruta wĩra wa Ngai me kĩndũ kĩmwe. Angĩ makĩendia mĩgũnda yao na makiuga gũtirĩ kĩndũ mũndũ enakĩo. Indo iria mũndũ enacio nĩ cia gũtĩithia Ngai. Ngai, tũma indo ciakwa igũtĩithie. Iria ciĩ mũthithũ-inĩ wakwa nĩ ũciũĩ, ona iria itarĩ nacio njetereire no ũciũĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa nĩ ũnjũĩ, na ũtonga wakwa nĩ ũĩ, ũhũthũ wakwa nĩ ũĩ, no maandĩko matwĩra gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩndũ. Ũguo mũndũ arutaga na ũhoti wake, Ngai hotithia. Ndambararia moko makwa na igũrũ ndagũtĩĩa Ngai, tondũ wĩtagwo Ngai, tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ ndaigua na ngũrũgama ithenya-inĩ rĩakwa,
ngũrũgama kiugo-inĩ gĩaku nĩgetha ũndathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na uge amen. Bwana asifiwe sana. Tageithia mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre niĩ ngwĩtĩkia hakwa noguo iguire ndakwĩra ndĩ mũgima ndĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, ũcio ũgima nĩ ũkũwona mũthenya barigici. Nĩ ngũtĩithia Ngai wakwa ũgima-inĩ wakwa, nĩ ngũtĩithia Ngai wakwa, nĩ ngũtĩithia Ngai wakwa ũgima-inĩ wakwa. Nĩ harĩ kĩrĩa nguohora na nĩ harĩ kĩrĩa ngũheana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ta mũrore maitho rore kana arabucabucia, wona mũndũ akĩbucabucia ũkamenya nĩ arakũhenia. Mwĩre ndakwĩra atĩrĩrĩ mũrata wa Ngai, nĩ harĩ kĩrĩa nguohora na nĩ gĩgacoka, na nĩ harĩ kĩrĩa ngũheana. Mwathani arogocwo. Mwĩre noguo ndakwĩra ndĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ harĩ kĩrĩa nguohoranĩra nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ harĩ kĩrĩa ngũheana. Na kĩrĩa nguohoranĩra Bishop witũ ndakareka ndunywo, tondũ ngũkorwo na list ya arĩa mohoranĩra na kĩrĩa wahea ũkaha charity na chairman. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩmuona mũthuri ũyũ nĩ mũmũĩ mũtumia ũyũ nĩ mũmũĩ, merei me smart. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ amwendete. Ndamũtũma kũrĩ atumia na athuri, na muge mwatũmwo nĩ Bishop mũmwĩre indo cianyu rĩ nĩ ibataranĩtie nyũmba-inĩ ya Ngai, nĩgetha tũgũre handũ harĩkũ? Tũgũre handũ haha, na handũ haha tũrĩ no hatũkundereire mũno. Kĩrĩa mũkuohoranĩra rĩ kĩandĩkwo nĩ gĩa kuohoranĩra, na kĩrĩa haleluya mũkũheana mũndũ ige nĩ kũheana. Nĩ kwambĩrĩria ithaa rĩrĩ ndagĩka-inĩ ĩno. Marĩtwa ma andũ aya mothe mwĩnamo na nĩ mũmoĩ na mũrutaga wĩra mwĩ ngwatanĩro, nothe nĩ athiritu ya andũ arĩa metĩkĩtie, othe nĩ athiritu ya andũ arĩa, na iria igũka thimũ-inĩ yakwa no ngũmwĩra nĩ ndingĩrĩa kĩndũ kĩanyu andũ a Ngai, na mũtikage kwĩhoka mũthuri ũyũ kanitha wa gũkũ Njatha-inĩ, mũtikage kwĩhoka mũtumia ũrĩkũ ũyũ ta charity witũ. Ũcokanĩrĩrie atumia othe, ũcokanĩrĩrie athuri othe, kũgĩe na mũcemanio, andũ aya matuohorere ndigiri ciao iria iria mekĩte atĩa mohete, na nĩ chance ndamũhe ya kwĩgwatĩra kĩrathimo. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Tondũ andũ nĩ magimarĩ, andũ nĩ magimarĩte, na mũgimarĩire kiugo-inĩ kĩa Ngai, wĩtĩkio-inĩ ũmwe, wendo-inĩ ũmwe, ngwatanĩro-inĩ o ĩmwe. Ũmũthĩ ngũrĩkia tene, by thaa 7:30 nĩ ngũikara harĩa wabici ngĩnyua gacai, ndiũĩ kana ũmũthĩ nĩ ndarirwo kana ndinatarwo, tona ndĩtwaraga mbere ũũ. Hĩndĩ ya mbeca rĩngĩ nĩ wagaga gũtarwo maũndũ-inĩ maingĩ, ona ti andũ aingĩ mokaga gũkũgeithia, na no wega tondũ nĩ list ĩrĩa njetereire nĩ ya atumia na athuri, mwena wa kũheana na mwena nĩ mũraigua, na mũtikagwe kĩgeranio kĩa Ngai, mũtigwa kĩgeranio kĩa Ngai, ona gĩkĩ mũtikagwe. Ngai aromũrathima. Ndahitha ndungata ici moko-inĩ maku, me moko-inĩ maku, me moko-inĩ maku Ngai. Nĩwe ũthuraga andũ arĩa mabatiĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru kũramata mĩhuko ya andũ aku.
kuramata mbeca cia kĩgongona mehokere mbeca o weri nĩo mekũrĩha mũgũnda ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge ũka haha Pastor Lucy. Bwana asifiwe sana. Ngai akũrathime Pastor Lucy. Nduhunithĩtie kuma rĩrĩa ndakwĩhokeire kĩgongona gĩkĩ, nduhunithĩtie. Kũhunithia nduhunithĩtie. Na ũrĩa Ngai akũbangĩire niĩ ndio ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku. Wĩra wothe ũrutĩkĩte ngĩwĩonagĩra kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa, ndaria kĩrathimo. Wanagitĩra wĩra ũyũ wa Ngai, wanagitĩra kiugo kĩa Ngai, wanagitĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩerũ tũrorete gũkinya o ũtungata-inĩ waku, rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku na igũrũ rĩa ũtungata waku na igũrũ rĩa nyũmba yaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge athuri rũgamai na mũke haha, wazee wote wakuje hapa. Athuri othe mũndũ ũreigua nĩ mũthuri nĩ harĩ wĩiguaga. Jeremia nĩ arĩtie ũhoro wothe thĩinĩ wa maandĩko. Athuri mwĩtagwo itugĩ, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Githĩ ici ticio itugĩ nyũmba-inĩ yaku? Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Riumagarĩro rĩao na ihũndũkĩro-inĩ rĩao nĩ megũtua cira marĩ athuri, nĩ megũtua cira na kĩhoto. Na tondũ manahoya ũkamahe, manaringaringa mũrango gwaku ũkamahingũrĩra, nĩ ndĩ na ũingĩ wa wĩtĩkio igũrũ rĩao, na ngetĩkia nĩ ũkũmonekanĩra. Arĩa twĩ nao ũmũthĩ na arĩa tũtarĩ nao, othe me guoko-inĩ gwaku. Marathime ũrĩa megũtua na ũrĩa mekwĩrana, Ngai ũmatongorie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Mũkĩohorera Ngai indo ciake na mũkĩheana, Ngai amũtongorie na amwĩke wega. Atumia othe ũkaihana nĩ njũĩ mũrĩ aingĩ. Kujeni hapa wamama wote. Athuri mwĩtagwo itugĩ matire maũndũ, metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti, airĩtu metagwo ikeno makenagie Ngai, na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. Nĩ wega makĩria o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũririkanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Atumia othe na airĩtu wakuje hapa mbere na ũrore kana he mũtumia ũikarĩte thĩ kana mũirĩtu ũikarĩte thĩ. Moke othe nginya ona ayuthi aitũ airĩtu nĩ moke. Ngai nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Atumia aya mangĩrĩra na kĩgi nĩ ũiguaga, mangĩgirĩkĩra wĩra waku nĩ ũiguaga, makũrĩrĩire ũkĩambatio Gethsemane, ũkĩmera matige gũkũrĩrĩra merĩrĩre o ene, no nĩ wamatigire moko-inĩ ma Petro na Johana na James. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya manaruta wĩra mũnene kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Jehova twarana na atumia aya, itua rĩrĩa megũtua
reke rĩgũteithie ihoya rĩrĩa mekũhoya Jehova Ngai rĩigue, na tondũ nĩ matambũrũkagia moko mao mehokere Ngai kĩgongona kĩa ma wĩra ũrĩa ũrĩ mbere itũ, na tondũ ndũmaconoraga ona rĩu ndũkũmaconora, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ikarai thĩ tuheo kĩgoco. Hallelujah. Hallelujah. Atijikaraga juthĩrĩirie thũmbĩ yakwa njerũ ĩna riri mũingĩ, torĩa tũmwo mamĩcũthĩrĩirie makiuma thĩ no tani ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho, ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho, ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho, tondũ nĩwe mũtongoria. Njikaraga njũthĩrĩirie thũmbĩ yakwa njerũ ĩna riri mũingĩ, torĩa tũmwo mamĩcũthĩrĩirie makiuma thĩ no tani ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho, ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho, ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho, tondũ nĩwe mũtongoria. Wapi makofi kwa Yesu? Hallelujah. Inua Yesu, inua Yesu, inua Yesu, inua Yesu, inua. Bariki Yesu, bariki. Wapi kelele ya Yesu? Njikaraga njũthĩrĩirie thũmbĩ yakwa njerũ ĩna riri mũingĩ, torĩa tũmwo mamĩcũthĩrĩirie
Thank you.
fire. Mukauga fire. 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 Nenda kuga mwaki. Kauga fire, mukauga fire. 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 Hallelujah. Twahitha utungata ucio thakame-inĩ theru ya Gaturume. Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Kei tũikare thĩ ũhumbũrie thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa kerĩ 6 o hau kamũra-inĩ ka mbere. Athamaki wa kerĩ 6 oro hau kamũra-inĩ ka mbere. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ, nao andũ a thiritũ ya ariũ a nabii makĩra Elisha ũũ, handũ haha tũrĩ handũ haha tũikarĩte mbere yaku nĩ hatũnyihĩire. Bwana asifiwe sana. Twagũthaitha ũreke tũthiĩ Jorodani tũgatue o mũndũ mũtĩ kuo, tũcoke twĩyakĩre handũ ha gũtũũra kuo. Nake agĩcokia atĩrĩ, Bwana asifiwe sana. Ariũ a thiritũ ya nabii makĩaria na ndungata ya Ngai Elisha, tondũ maitho mao nĩ monaga marĩ magima. Bwana asifiwe sana. Matũ mao nĩ maiguaga, mĩĩkĩre yao ya maũndũ yarĩ mĩkinyanĩru na yarĩ ya ngwatanĩro. Ariũ a nabii makĩaria na Elisha
makimwira handu haha tuikarite mbere yaku ni hatunyihiire muno, ni hatukundereire muno, handu haha twitikirie no tuhe kirathimo kiaho nigetha ithuĩ tumagare tuthie tugatue miti kuria Jorodani. Nake Elisha ndamohire, no kumera amerire thiei. Bwana asifiwe sana. Handu haha turi kuringana na uhoro uria wi mbere itu, uira wa ma ni hatukundereire muno, na inyuĩ nĩ inyuĩ Ngai athurĩte, inyuĩ nĩ inyuĩ Ngai amũrĩte, na nĩ inyuĩ mwĩna mathanwa ma gũtema mĩtĩ. Nĩ inyuĩ mwĩhokeirwo hinya ũcio, na hinya ũcio mwĩhokeirwo ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ũmwĩhokeire. Ũhoti ũcio mwĩhokeirwo ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ũmwĩhokeire. Nĩ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ũkwĩhokeire ithanwa rĩu wĩnarĩo. Ithanwa nĩ rĩmenyagĩrĩrwo mũno thĩinĩ wa mũciĩ, na ithanwa nĩ kĩndũ kĩa bata mũno thĩinĩ wa mũciĩ, na ithanwa nĩ rĩhũthĩkaga na njĩra nyingĩ mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. No ithanwa rĩu wĩnarĩo ti rĩaku, nĩ Jehova ũkwĩhokeire. Mbeca icio wĩnacio ti ciaku, nĩ Jehova ũkwĩhokeire. Ũtonga ũcio wĩnaguo ti waku, nĩ Jehova ũkwĩhokeire. Nĩ wega gũkorwo wĩ thiritũ-inĩ ya ariũ a anabii mena maitho ma kuona na nĩ marona, na mena ũhoti wa kuga nĩ tũgũthiĩ gũtua mĩtĩ Jordan, na magathiĩ gũtua mĩtĩ, na makahoya mwathi wao rũtha, nake akamahe kĩrathimo gĩa gũthiĩ gũtua mĩtĩ. Ndũkanae kwĩira ũtũũro-inĩ waku, na ndũkanae kwĩyaga kana kwĩnyarara, na ndũkanae gwĩtũgĩria wambararĩtio nĩ Ngai. Nĩ ngenagio nĩ aria anabii, tondũ ona kũhoya marĩ ahoi, marĩ etĩkia, na marũmagĩrĩra mũndũ gwĩtwo Elisha, na nowe marigirie nake, no makoragwo ngurubu-inĩ ya ahoi Ngai arĩa manyitagĩrĩra mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Elijah, na nĩo maguragĩrio maũndũ ma thiri mũno ona gũkĩra Elisha. Elisha nĩ gũteng'era ateng'eri, tondũ aria anabii nĩo maguũrĩirio gũthiĩ kwa Elijah, na magayagwo andũ 50 magakorwo me ngurunga-inĩ, irĩma-inĩ na kũndũ gũtiganĩte. Na Elisha athiĩ kũmarora, makamwĩra hĩ pole sana, nĩ gũkorwo mwathi waku, tondũ meciragia Elisha ta guũrĩirio. Nake agacanũkĩra ha, agateng'era, agathiĩ akera Elijah, watua gũthiĩ ndigĩra hinya waku. Mwathani arogocwo. No ũnabii wa kũgaithĩrio hinya kuma harĩ Elijah ũrĩa wagairwo Elisha, ũguũrio warĩ wa ariũ a anabii. Nĩ inyuĩ mwĩna ũguũrio wa maũndũ marĩa mũragerera thĩinĩ wamo, nĩ inyuĩ mwĩna ũguũrio wa rĩrĩa kwĩna ũngano mũnene ũrĩa mũthĩnĩkaga nĩ parking na maũndũ marĩa mangĩ, ũguo nĩ inyuĩ mwĩna revelation. Na tondũ ihinda nĩ ikinyu rĩa gũtema mĩtĩ, o mũndũ nĩ akua ithanwa rĩake wega na arĩhande wega kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre ngwĩciria ithanwa rĩaku nĩ ũrĩigĩte wega. Gũtirĩ kĩndũ kĩhithagwo ta ithanwa. Na thĩinĩ wa mĩciĩ na rĩrĩa andũ makĩhoyanaga indo mũno,
tiganete riu andu gikuyu kiarogire muno gigitigirana na orogi wata guthie kuhoya ithano ria mundu riruke uge ni ataki maundu andu ni mehokire mihianano muno tene mathano riria mahoyanagwo aingi itu to tukirereirwo icagi-ini tigane aria tuka Nairobi tukariganirwo ni kuria tumite tukambiriria kwaria Sheng uira wa mani atiriri turereirwo gica na ithano ngiathire kuhoya ukore mutumia ukore muthuri ndari kuo waheagwo ithano na watho no menyanire ithe wa ng'ania no thie teme muti atanacoka uco na ndugacokie kuo to ningi ni mba atumia tene ni marumagio we amaitu ni mahurangagwo riu ni hindi onao magite na icoka cia kwiyuri Ngai arotuteithia atumia cia tene makiragiriria bara Ngai amarathime ni kuri mahuragwo ona moima riba wodi muthenya ucio mutumia gatanduku na kanona gatiri karonga rio ngari ambe athuri atene na ngwiciria ni kurwara handu ni bara mendete aru atumia itu ni meihuririe makoguthanagia na magathi Ngai arotuteithia magithaitha mundu wa Ngai ugwitwo Elisha makimwira twitikirie tu riri ni ihoya nake Elisha akimetikiria na akimarathimira undu ucio o haria mundu arutaga wira kuri otemaga miti yaku Ngai ni egukuonekanira na Ngai ni egukuhe kiria umagarite uthii ugacaria Ngai ni egwika atia ni egukuhe kwi hindi imwe maundu mokanagira maingi ona ukarigwo kwambirira uriku utige uriku no mothe mokaga moi ni ukuhota na muturi wa njira ti ithui ni Ngai Maandiko maroiga atiriri twaguthaitha ureke tuthie Jorodani tugatue o mundu mutikuo gutiri mundu utari na ithano riake na gutiri mundu utegutema muti na gutiri mundu utekuinukia undu wake ni hari ihoya rimwe ngoretwo nario ugima wa witikio andu ni magite ugima wa witikio ugetikia mundu ucio muriganitie ndirerire mundu mwe muthenya wa ira tukiarangio maundu maya ndiramwira nie ndingiuma haha thie ngahoe gavana mbeca thie ngahoe seneta mbeca thie ngahoe MP mbeca nothe ni aratatire thu Ngai wa seneta githe tiwe Ngai wakwa Ngai wa gavana niwe Ngai wakwa Ngai wa MP niwe Ngai witu tutikihoe Ngai ucio niki kiratuma twihoke andu niki kiratuma twihoke Ngai cia mihianano Ngai ucio muriganitie ri urone mutongo gukira ri tiwe Ngai ndukihoe Ngai ucio muriganitie ona tegugithie kuraihu Ngai uria njitikitie ni Ngai na Ngai uria nawe witikitie ni Nga tiga gwitikia Ngai wa mundu ungi itikia Ngai waku aranjuria ati wanjira atia ndakwira uguo tiga riu gavana na senator ona Ngai wa president Ruto ni Nga Ngai ucio atikitie ri Ngai uria wikuo ri handu ha guthie kuinamirira muthamaki ri ndigitikie Ngai wa muthamaki kana thamaki nduheanagwo ni Ngai bwana ndika ni muranyita uria ndiroiga
Bwana asifiwe sana. Kũrĩa andũ manjĩrĩire atĩrĩrĩ matakoretwo nĩ chairman witũ hau rĩ bishop kũgũra nĩ ta kũbucia mũtigĩtĩkie Ngai wa bishop. Bwana na nĩguo no rĩrĩ andũ makĩgimarĩte. He mũthuri ũmwe wa gwitũ wanyitire ciana ciake guoko mũno akĩmagũrĩra mĩgũnda akimakĩra tondũ arĩ na ũhoti, amwe magĩthiĩ Ruai, arĩa angĩ magĩthiĩ Kĩangĩma, arĩa angĩ magĩthiĩ kũu Gĩthũngũri na kũu. Kĩndũ ta mweri ũmwe mũthiru ũrĩa wagũrĩirwo Ruai akĩendia na ndereithe, ũrĩa wagũrĩirwo Gĩthũngũri kũndũ gwĩtagwo Kĩangĩma na kũu ũguo akĩendia na ndereithe. Bwana asifiwe sana. Na ithe nĩ akũrire, nyina nĩ athengire ndarĩ ho, no indo iria magũrĩirwo nĩ ithe na gũtũnio kũnene ciothe nĩ mahurunja. Rekaga mwana akerutĩra wĩra. Ona ũthamaki-inĩ wa kĩroho noguo, ĩka ũndũ ũngĩtĩĩra, ĩka ũndũ ũgwĩtĩĩra. Aria nabii makĩmenya nĩ tũgwĩka ũndũ wa kuonera Elisha handũ haha tũrĩ nĩ hakunderu. Kĩrĩa tũgwĩka ithuĩ no kĩrathimo tũgũthiĩ twĩtie kũrĩ Elisha, tũthiĩ tũmwĩre handũ haha nĩ hatũnyihĩire, nĩ hatũkundereire mũno, na twarũthĩrĩria tũrona Jordan rĩ nĩ kũrĩ na mĩtĩ ĩkuo ĩngĩtwakĩra mĩciĩ na ĩngĩtwakĩra nyũmba. Kĩrĩa tũgwĩka no rũtha ũgũtũhe ithuĩ tũthiĩ tũgatue mĩtĩ. Maitho ma andũ agima ma kĩroho nĩ matũragia rũciaro rwao. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Mĩgũnda nĩ ndanaheo mĩingĩ ya kanitha, na nĩ njĩraga Ngai nĩ thengio, no ndiĩtĩkagĩra ĩkĩre ĩrĩa ngũrĩte ya kanitha. Ndiĩtĩkagĩra ĩkĩre ĩrĩa ndutĩte mbeca ciakwa kũgũra, tondũ rĩu tũrorete thũmbĩ itũ kũinamia Yohani, tondũ ĩrathiĩ o ĩkiuma, ndiũĩ kana nĩ ũranyita, ĩrathiĩ o ĩgĩkaga atĩa, o ĩkiumaga. No twana tũtũ tũraina Sunday school haha rĩ makagaya kĩ kĩa wĩtĩkio, ĩ tondũ guka hunjagia ũguo rĩ Ngai ũcio atamũheaga. Kwĩ hĩndĩ wakorire baba wanyu ũkoragia atĩ baba rĩ athuri arĩa angĩ makĩgũrĩrwo mĩgũnda ĩno yothe, baba ekaga atĩa? Nĩ aigana mananagenera maithe? Nĩ toya guoko wega, mũbatiĩ kũruta igongona rĩa ũheri, ũkarigagwo atĩrĩ ta rĩu ithuĩ kwĩ hĩndĩ baba witũ agũrĩte mũgũnda kũndũ gwĩtagwo Ngong'u taũni. Nding'ũria rĩ maũndũ, narĩ ndereba mũnene mũno wa ambassador nĩ monaga mbeca, agĩthiĩ akĩgũra mũgũnda Ngong'u ĩka 5 Ngong'u taũni. Thiaga Ngong'u ngaririkana kũrĩa my brother mathiaga kũrĩma, akĩwendia ndatwĩrire nĩ makĩgũra. Athuri acio makoragwo atĩa ũguo, ũkanegena ũkoria atĩ mũndũ ũyũ rĩ akĩgũra na akĩendia eciragia atĩa? Baba rĩ, baba mũnyinyi agĩgeciria gũthiĩ kũgũra kamũgũnda handũ rĩ mũthee aregete gwĩciria nĩkĩ? Ndiũĩ kana nĩ ũĩ kĩrumi kĩa wĩtĩkio gĩtibatiĩ kũnyita rũciaro rwitũ. Kĩrathimo kĩa wĩtĩkio nĩkĩo kĩbatiĩ kũnyita rũciaro rwitũ. Makoigaga na magetĩaga na matigane aciari aya, tũtingĩrĩ na ihoero. Wĩtĩkio wao nĩ woimanaga thutha na ciĩko. Wĩtĩkio wao nĩ watwaranaga na maũndũ marĩa tũrona. Aya nĩ magagũcirithia wĩ pastor, aya ciana icirona ikĩina Sunday school haha, tondũ nĩ makoiga matwahoyaga tũkarĩra. Ndiũĩ kana nĩ mwakorire kanitha hĩndĩ kwahoyagwo atĩ nginya mũikeca mũraikia maĩ tũraĩ-inĩ ndũgacũnge, and then nĩkĩ moimire nakĩo tiga cio tu.
ndikano wakoreire hindi yo ithuĩ tũrĩ hindi yo tau niĩ ngĩamũrwo rĩ kwa IPC ndahingĩrirwo thikũ 40 kanitha-inĩ wa IPC Gathanje tikũirige gũtirĩ rũgiri ta rũrũ no ũrerwo atĩrĩrĩ mũhaka wa kanitha ũkinyĩte ha harĩa ũrona no ndũngĩkĩra hau thikũ 40 itarĩ thiru wakĩra ũkerwo mĩcuma nĩ ĩkahora ũguo ndũkamũrwo rĩu ona wagĩthiaga tondũ nĩ ũnogire nĩ gũikara handũ hamwe mũhaka wĩ haha ũkona ndũrenda gũkĩria kũgũrũha nĩ twaguoyohagio Ngai wa igũrũ. Bwana asifiwe sana. No wagĩkoragwo ũrĩ ũrutani wa mahinda macio. Wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ ma Ngai no nyende tũũhande ũndũ njiarwa citũ cia wĩtĩkio ikagaya na ikamũkĩra na itikanoria atĩrĩrĩ tondũ twagocagwo ũguo twĩ twana tũnini rĩ tondũ twahoyagwo tuonaga cũcũ akĩhoya akĩrĩraga guka hoyaga guka wa kĩgongona gũtirĩ kĩndũ matigire aya indo cia wĩtĩkio nĩ tũkũmatigĩra na kĩgongona kĩa Ngai nĩ mekũgaya kũrĩa magatungatĩra Ngai matarĩ na thĩna na matarĩ na kĩeha tondũ maitho maitũ nĩ marona matũ maitũ nĩ mareka atĩa gũtikana kĩũria atĩrĩrĩ tondũ thukuru na nĩ ya ciana nĩ ya kanitha mũnarĩ ndikana mũranyita thibitarĩ ĩrĩa rĩ tũiguaga nĩ ya kanitha fulani na kaya cio matihoya mũno mahoya ndagĩka ithatũ makainũka gwitũ twahoyaga mathaa tũtirĩ thibitarĩ tũtirĩ thukuru mũgathekerwo nĩ ciana niĩ hĩndĩ ĩyo menye ngakorwo hurũkĩte thiĩte ũkiri-inĩ thutha wa mĩaka 100. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia ona wĩtĩkio-inĩ tũhandĩre ciana. Ngai arotũteithia mũno. Ngai witũ atũhotanĩre na kĩyo gĩaku nĩkĩo gĩgũtũma thukuru ĩyo yoneke kĩyo gĩaku nĩkĩo gĩgũtũma mathibitarĩ macio moneke tondũ gũtirĩ kĩndũ Ngai atatũhete moko-inĩ maitũ na ti mbeca nyingĩ ciakaga kĩrĩa gĩakaga na kĩrĩa gĩkaga maũndũ nĩ wĩtĩkio. Andũ aya makĩona handũ ha nĩ hakunderu gũtirĩ mũndũ ũthũire handũ harie gũtirĩ mũndũ ũthũire handũ harie ũguo na ithuĩ nĩ tũbatarai handũ harie na tũhetie na ithuĩ twĩkĩre kĩo gĩa gũtema nĩ tũratwarana twĩkĩre kĩo gĩa gũtema mĩtĩ. Ũmũthĩ nĩ tũkwambĩrĩria registration ya theology na korwo nĩ niĩ ndĩrorio ndigũkiuga ngĩhana Jehova Ngai tona tũtingĩkuhanĩrĩria no nĩ ndĩ ũiru na andũ akwa korwo ciana citũ no ithomere thukuru ĩno ikorwo nĩcio ikagaya makanitha Theophilus thutha wa mĩaka 7-10 ĩgũkorwo ĩkiuga thĩ yothe ĩgũkorwo ĩgĩathana thĩ yothe. Wĩthomithĩrie mwana wĩrutĩre mwana no muonie harĩa ekũingĩ ndikana mũranyita na plan ĩyo nĩ kũingĩrana arĩa tũgũthomithia theology thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ tondũ nĩ ciana cia kĩgongona gĩkĩ Ngai nĩ ekũhingũra njĩra njarie mũno ingĩona ndingĩhota gũtarĩria. Nĩkĩo ndoigire hatikagĩa mũndũ ũkwĩira kana mũndũ ũkwĩnyarara kana mũndũ ũkwĩmena na ndũkaigue thĩna kũrĩha thogora wa gĩthomo tondũ harĩa tũrorete ũkĩingĩra kwamũrwo-inĩ ũtungatĩri-inĩ certificate no irabatarania no nĩ harĩa tũrorete ithuĩ hĩndĩ itũ nĩ twang'athagia mũno reke ngwĩre niĩ ona niĩ nĩ kwarĩrio ndarĩrio nĩ professor wĩho wa KU mũthuri mũkũrũ mũno wĩna mĩaka 78 na nĩ mũrũmĩrĩri wakwa mũno online na ndathama akĩnjĩta gwake wabici akĩnjĩra ikara haha
tiwe ndureka ũguo nĩ tondũ waku wakorwo nĩ ũracaĩra rũciaro rwaku ĩka ABCD na Gĩkũyũ kiugaga kana ona thimo nĩ yugaga mwendi gũtarwo nĩ mwendi na mũthuri kũrũithio nĩ kĩrimũ watarwo gatarĩka. Angĩkorwo nĩ wendete rũciaro rwaku na nĩ wendete kĩgongona gĩaku na nĩ wendete andũ aku tondũ wĩ ũiru mũno na andũ aku, kiugo kĩu nĩ kĩahũthagĩra wĩ ũiru na andũ aku mũtungatĩri, anjĩraga atĩrĩ ũregaga makue ngĩmarĩ magĩkua ngũgĩtigwo nao. Na ũndũ ũcio nĩ ũndũ mũmakagia mũno tondũ anjĩrire ndarĩ aigua kĩgongona-inĩ mũtungatĩri ũrarega na mĩoyo ya andũ ake. Mũtungatĩri ũrauga gwake kanitha gũtigũkuo na gũtigũthikanwo. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra rĩu ũiru ũcio wĩnaguo wa andũ aku tondũ ndũgũtũũra ho, ũthamaki ũrĩa wĩho no ũrĩcenjia, nĩ kũrĩũka maũndũ mangĩ. Githĩ to guokire mũthamaki ũtoĩ Jusufu aheagwo rũgano rwa Jusufu akamaka, na nginya ciana citũ cia thukuru nĩ ciũĩ Jusufu, atĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Jusufu akamaka agĩka atĩa, nĩ gũgoka mũndũ ũtoĩ Jusufu. Na tondũ kanitha ũyũ ndiendaga kũhanda moko-inĩ ma bamĩrĩ ona ĩmwe ĩrĩa ya nding'ũri ĩrĩ o yothe, tondũ nĩ kĩgongona kĩa Ngai na nĩ wĩra wa Ngai. Nyũmba nĩ thira, ndiũ kana nĩ ũranyita, nyũmba nĩ ĩkaga atĩa? No inyuĩ mũngĩthoma na mwĩtĩkĩre tũnyitanĩre, wĩra ũyũ nĩ ũgũtũũra na nĩ mũgatũma nyone muoyo wa tene na tene, tondũ ndiahingĩrĩirie na ndiohire. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, tũkĩona handũ haha nĩ hatũkundereire, wa mbere ngatĩĩa Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa maitho manyu, tondũ maitho manyu nĩ monete. Rĩu no matua tũgũtua, morĩa tũgũtua mĩtĩ na ũrĩa tũgũkua mathanwa maitũ, na mũndũ ndagakorwo na ithanwa rĩa ndakorwo na ithanwa rĩa kĩ, korwo na ithanwa rĩaku. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Twagũthaitha ũreke tũthiĩ Jordan tũgatue o mũndũ mũtĩ kuo, tũcoke twĩyakĩre handũ ha gũtũũra kuo. Nake agĩcokia atĩrĩ thiĩi, nake mũndũ ũmwe mũndũ ũmwe agĩkiuga atĩrĩ, agĩcokia atĩrĩ ĩĩ nĩ ngũ. Bwana asifiwe sana. Athiaga nao nĩ tondũ wa kĩama kĩrĩa kĩarĩ mbere, nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa wendaga kuonanio nĩ Ngai moko-inĩ ma mũnabii wake. Tondũ gacagaca-inĩ ũyũ rĩ kwarĩ andũ atũkũtũkũ, tera ũcio mũriganĩtie andũ atũkũtũkũ, na ndũkareke makwarĩrie mũthenya wa ũmũthĩ tondũ wa matua marĩa watuĩra kĩgongona-inĩ. No megũka na tũkũtũkũ ciao makai kwĩ hĩndĩ ĩmwe Ngai amĩnĩcitĩire haha na tũikaraga haha twakomborete nyũmba haha, o kĩgongona-inĩ gĩkĩ hĩndĩ kĩarĩ gĩa tĩri gĩtiarĩ gĩthaka, o nĩ mũgĩthakarĩtie wega. Ngĩra andũ atĩrĩrĩ, Ngai anjĩra atĩrĩrĩ, mũkei ndĩmũrathimĩre mũndũ mĩciĩ, ndĩmũrathimĩre mĩciĩ yanyu, mũgĩe na mĩciĩ mwake. Makĩrana mĩciĩ nĩ ĩkĩrathimanagwo nayo, wena nĩ gũkombora akomborete rĩ, tondũ andũ atũkũtũkũ matiaga. Niĩ nyumĩre ngarathimĩrwo mũciĩ nĩ mũndũ ũkomboraga nyũmba ya 10,000 haha Piken. Kanitha ici cia kĩrĩu no ikũrigithie. Matiokire, itonga cia gũkũ itiokire. Na arĩa mokire nĩ marathimĩtwo na mĩciĩ yao. Aca ona hatiokire mũndũ. Ngĩra Ngai tondũ andũ aya nĩ makĩrega mĩciĩ rĩ, tondũ nĩmona ta ũtangĩrathimana na mĩciĩ. No nĩmonawe no ũrore tondũ ndarũgamĩte hana nĩ tĩri haitĩtwo, arabu no menya nĩ nyendete kũhunjia ngĩthiũrũrũkaga. Rũkũngũ rwakinyaga ha, rwakinya haha mũbuto-inĩ ũguo, Mwathani arogocwo.
Ngai anjĩra nĩ ekũmũrathimĩra mĩciĩ, ũkai ndĩmũrathimĩre mĩciĩ. Onawe no umĩre ngĩra Ngai atĩrĩrĩ o haha, tondũ nĩ makĩrega na nĩ ũrekereirie mĩciĩ-rĩ, ndũkĩmĩkĩre moko-inĩ makwa. Ũira wa monania nĩ mĩeri 6 itarĩ na membure. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ hĩndĩ kĩrathimo kĩrekagĩrĩrio, andũ a Ngai makaga gũtaũkwo na andũ a Ngai makaga kũigua. O hĩndĩ ĩngĩ o haha ngĩrwo mere atĩrĩrĩ, kanyamũ karĩa mũndũ enako agae maita maigana. Hĩndĩ ĩyo nĩguo kanitha wagĩthamirwo. Ngari ciahuragia rũkũngũ haha ikĩgarũrwo, na magĩthiĩ kũnjarĩra kĩrabu kĩ haha getagwo anga Maberia Ngakũ, makĩrana atĩrĩrĩ, na arĩa manjaragĩrĩra, mũthuri mwe ndatũraga. Tũgae tarĩu tanjĩra atĩrĩrĩ, nyina wa ng'ania ketwĩtane ithe wa Karũgũ na nyina wa Karũgũ, tondũ kwĩ mũndũ wĩtagwo Karũgũ. Karũgũ arĩ mũrata wa Njũgũna. Tanjĩra atĩrĩ, nyina wa Karũgũ, tarĩu niĩ akaunti nĩekwo ndĩna 100,000 ngae maita merĩ. Nake ithe wa Karũgũ ndagĩũka, oka ta mwarimũ, no ti teacher Danson, oka ta mwari na ti ta teacher Wanja, oka ta mwari. Aya hunjia magatuonia kĩ? Amwanyu marĩ o gũkũ. Ũrĩa woigirie na 600,000 bengi, Mandi gũgĩkĩa agũthĩte mũndũ wa bikibiki akamũraga, akĩrwo kĩcino nĩgetha ethire, tũrakũbatara 700,000. Ũguo nongereire iga etĩtio cigana kanitha. Bwana asifiwe sana. Ngai ndanyũrũragio. Tero ũcio mũriganĩtie, Ngai ndanyũrũragio, na Ngai ndanyũrũragio, na ndũkananyũrũrie Ngai. Tiga ũmũ wa ngoro wa mbeca, tiga ũmũ wa ngoro wa indo, tiga. No niĩ no ngwĩre ũgĩe na ũmũ wa ngoro wa kĩrĩa ũgakua wehera thĩ. Kĩrĩa ũgakua wehera thĩ ũgĩe na ũmũ na ũgĩe na ngoro nditũ gũkĩneana. No kĩrĩa ũtagakua werwo rekereria, rekereria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga tondũ ũcio agĩgĩthiĩ nao makinya Jorodani magĩtema mĩtĩ. No rĩrĩa mũndũ ũmwe atemaga mũtĩ, ithanwa rĩake rĩkĩrũka rĩkĩgwa maĩ-inĩ thĩinĩ, nake agĩkaya. Tero ũcio mũriganĩte, yũ ũcio mũndũ wa tũkũtũkũ kũrĩ ũkua atĩ mwerwo atĩa, atĩ neane kĩ? Bwana asifiwe sana. Mũndũ wa kanua arĩ na ithanwa, ona indo icio wĩnacio menye cirutĩte he your brother kana your sister, nĩ indo cia kũgwa, nĩ indo cia kĩ? Nĩ indo cia kĩ? Menyayo na indo iria twĩnacio nginya kĩgongona gĩkĩ tũgwatĩtio nĩ Ngai. Ũguo tiga kuga mbu cia tũhũ. Ngari ĩyo wĩnayo nĩ kũgwatio gwatĩtio nĩ mũgũnda ũcio wĩnaguo na nyũmba icio wĩnacio nĩ kũgwatio gwatĩtio nĩ mwene. Menyererai mũno, kaba ũkire ndũkarie ũndũ na ndũgakae. Ũkirio atĩa? Na andũ a Ngai no makĩyonagĩra, tondũ andũ aya mena mathanwa makũgwatio na makanegena, andũ a tũkũtũkũ no makorwo marĩa mbere kũrehe mabataro kanitha. Haiya. No rĩrĩa mũndũ ũmwe atemaga mũtĩ, ithanwa rĩake rĩkĩrũka rĩkĩgwa maĩ-inĩ thĩinĩ, nake agĩkaya akiuga atĩrĩ, woi mwathi wakwa-ĩ, riuma rĩa kũgwatio. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ta nĩ ũkarora rĩrĩa mwĩ maruta-inĩ nĩ kũrĩ andũ macokaga na thutha mũno, no makĩgĩa na bata thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ yao na maũndũ-inĩ mao, nĩo makorwo marĩ a mbere kuona ciarĩ ndĩ. Nĩ wakĩmenya niĩ ndĩ mũmemba waku, no harĩ ũguo hakĩrĩa nĩo makorwo marĩ athu
no hamukayo thauti yayo niyo iguika na mungiaga kumunyitirira nikio ndegaga makanitha maya ma kiroho ta makaguka arakuire na gutirio no moroki soso wa murimo na wa kianda makuire na ndiri mundu ndoni ni mukayo ndoroka uko tuguthikire cuguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotuteithia na Ngai witũ arotuhotanĩra. Nĩtũnyitanagĩrĩra arata aitũ na matigĩtwo nĩ andũ ao, na nĩtũkũnyitanĩra ta he mũthuri tũtigĩte mũrata wakwa mũno na no ngũthi gwake. Ngai witũ nĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Waigua mũndũ ũcio ekire atĩa agĩka thĩna woka mũkayo ũkayagira kani ũkayagira mũndũ wanga. Tau na tiga nĩ Pastor Luce wangitĩrire niĩ maũndũ marĩa ndonagio. Pastor Luce Ngai akũrathimage. Ndahũragĩrwo thimũ baba nĩ arakuire na tũrabatara ngiri 20. Ti baba ũrĩkũ? Na ti mababa mothe ngĩo kĩũĩ. Ngai witũ nĩ mwega. Rĩu nĩ mwagĩire na mũbango mwega na mũkĩmenyana wega. Rĩu gũtirĩ thimũ nyonaga njiguaga kũrathiĩtwo kũna, kũrĩ kana karathiĩte kuonwo kũna, wĩra ũkĩhũtha. Andũ aya mũkayo na kwanĩrĩra mũno nĩo mendete gũteithio mũno, no indo ciao matiendaga kũruta maigane cia kũgwatio. Ngai arotũteithia. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie ta mũria atĩ mugĩre waku wa mbuhana atĩa we, ta mũrie ũkayaga atĩa. Ũmenye andũ aya aria nabii me rũgendo barabara-inĩ ĩno, me rungu rwa iburi rĩa Elisha marĩ othe ha, no mũkayo nĩ tofau na mũrutĩre wa wĩra nĩ tofau. Ngai arotũteithia. Nĩ njũĩ ona tiga nĩ gũtheka ũtangĩatheka, nĩ ũngĩatheka waririkana mũkayo wa Your Friend ũrĩa kaĩ. Ngai nĩ atũteithie. Nake mũndũ ũcio wa Ngai agĩkĩũria atĩrĩ rĩagwaha, tondũ mũndũ wa Ngai nake nĩ waicokia kĩ ihoreru, rĩagwaha mũrũ ithe witũ. Na no ngũigua ta kwĩna ũmũ wa rũgendo no ngũigua ta kwĩna ũmũ no rĩ no nginya ingĩgĩtwaranire na inyuĩ tondũ nĩ mũnjũririe. Ũmũ rĩ uma wa ngwatanĩro ya maũndũ tũtarĩ thĩinĩ wamo. Ithuĩ tũtigwĩka harambĩ na tũtigeka harambĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wa Ngai akĩmũria rĩagwaha, agĩkĩmuonia harĩa ho, nake agĩtua gathanju agĩgaikia hau maĩ thĩinĩ. Bwana asifiwe sana. Na rĩa ithano rĩu rĩkĩrera, agĩkĩmwĩra atĩrĩ kĩrĩoere, agĩtambũrũkia guoko. Bwana asifiwe sana. Ũhonokio wa kũgwatio nĩ ũgwati, wĩtĩkio wa kũgwatio nĩ ũgwati, mĩkĩre ya maũndũ ya kũgwatio nĩ ũgwati. Ĩka ũndũ waku original, o rebu ĩrĩa ũrĩ thĩinĩ rũgama na igũrũ. Ngĩambĩrĩria rũgendo ndiũĩ rĩna mathĩna, Menyerera nguo, menyerera nguo yo iti. Moikania gĩũka korende ng'ari akori ngue tarĩ na marora. Na gĩkeno kĩa mũtinde ta ũrĩa Stefano onire.
tuteithie kuhota kumenyerera Jerusalemu itu, tuteithie kuhota kumenyerera kigongona gitu. Haha niho ukugira kanitha waku turi, tuteithie kuhamenyerera na tone hatukundereire muno Mwathani twaramirie ho thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa indo iria irutagwo nĩ andũ aku. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa icunjĩ cia 10, nĩ tondũ wa mĩhothi ya kwĩyendera, nĩ tondũ wa maciaro ma mbere, na nĩ tondũ wa magongona ma mĩthemba o yothe. Kũgerera indo-inĩ ici Mwathani, reke wĩra waku ũthereme. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ngai wĩ Ngai wagĩrĩire. Jehova, nĩ twagĩa kĩrĩko na ndungata ici, mamenyerere kĩgongona gĩkĩ na mohoranĩre indo ciao na maheane indo ciao. Handa wendo gatagatĩ-inĩ ga athuri na atumia, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi wĩra-inĩ ũyũ, tondũ wĩra wothe nĩwe ũtũmaga ũrutĩke na nĩwe ũtũmaga wĩra wothe ũhũthe nĩ tondũ wa kũrekereria wendo. Nĩ tũrĩ na andũ aitũ arĩa marĩ online, arĩa mahũthagĩra thimũ ciakwa na akaunti namba ya kanitha, ũrĩa mekwĩheana na ũrĩa mekuohoranĩra. No ngwĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ, arĩa mekwaria nĩ nguga nĩ maria, na arĩa megwĩka maũndũ matiganĩte no nguga, nĩ tondũ handũ haha nĩ honekanĩte nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku atĩ nĩ hatũnyihĩire mũno. Wĩgocithie Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Tũheo rwĩmbo nĩgetha tũrute indo citũ. Ngwatanĩro ya ma atarĩ itherũ, itũ na nabii natũmwa Jesũ, mbere nĩ kũgwatĩria ngoro iyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra. Nĩ muoyo wetĩirwo rĩ, ngwatanĩro ya ma atarĩ itherũ, na nabii natũmwa Jesũ, mbere nĩ kũgwatĩria ngoro iyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra. Atarĩ itherũ, nĩ muoyo wetĩirwo, reke ũhoro wamo ũtongoragie, ũtuĩke gĩthima kĩanjĩrĩro. Atarĩ itherũ, nĩ muoyo wetĩirwo,
haleluya kama ikara thĩ ndungata cia Ngai. Amen. Haleluya. Nĩ wega kwĩ Ngai. Rekei twendithĩrie ndungata ya Ngai Archbishop Dr. John Gĩthirĩ maũndũ mega, tondũ ona ithuĩ nĩ atwendithĩria maũndũ mega. Twĩre Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi ũcio atũtuga mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Mwendithĩrie maũndũ mega. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Rĩngĩ Dr. John Gĩthirĩ, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Mwendithĩrie maũndũ mega. Amen. Hey, ndungata cia Ngai. Archbishop John Gĩthirĩ, twakwendithĩria maũndũ mega, mĩaka mĩingĩ ya kĩrathimo, mĩaka mĩingĩ ya gĩkeno, kĩrĩa gĩothe wĩrirĩirie harĩ Ngai arokũhe, arokũhingĩria, arokũhe gĩkeno, ũtũũro mwega, maũndũ mega, kũtirĩrĩra kũrĩa wendaga gũtirĩrĩra, kũrũgama na andũ anyu kũrĩa wendaga kũrũgama, ona ciana cia Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. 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 Hallelujah. Gĩikare ithe ndungata cia Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ mothe na mahinda mothe o ũrĩa marathiĩ. Gũtirĩ kiugo ona kĩmwe kĩũragĩra thĩ tũhũ. Maandĩko matwĩraga wega atĩ o ta ũrĩa mbura yuraga na ndĩcokerere Ngai ĩtahingĩtie wĩra wayo, noguo gũtarĩ kiugo na kĩmwe kĩrekagĩrĩrio gĩtarĩkĩtie wĩra wakĩo. Na koguo tũgakenera Ngai nĩ kwendithĩrio maũndũ mega, nĩ tondũ ũguo nĩguo tũtũraga twĩriragĩria gũtheremia na gũkũria wĩra wa Ngai. Ihinda rĩa kinya rĩngĩ rĩa ageni aitũ, ageni arĩa matũcereire na matirĩ moka rĩngĩ guoko igũrũ. Ageni guoko igũrũ. Amen. Kinyũkiai makinya ma mbere mũke mũgeithie kanitha. Amen. Mbarikiwe, mbarikiwe sana, mbarikiwe, mbarikiwe sana, mbarikiwe, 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 mbarikiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Asifiwe tena. Nimefurahi sana kufika siku ya leo hapa, ndio siku yangu ya kwanza naonanga tu kwa TV. So leo nimefika hapa ndio nikaamini, hii ndio church naonanga tu kwa TV. Na nimefurahia sana. Kuanzia leo mimi ni mshirika wenu. Kwa majina naitwa Esther. Amen. Huyu naye anaitwa Sara Waini. Kutoka wapi Esther? Natoka Maroroi na tumekuja na mama Nanzi, ni jirani yangu, ndio ile pale. Praise God. Kwa majina ni Maureen Waithera kutoka Murang'a. Nimekuja matembezi huko. Asante, karibu sana. Mungu akubariki. Awabariki, awafanyie mema. Karibuni sana katika kanisa letu. Ni twendete ageni tondu na ithuĩ nĩ twanyitirwo ageni wega nĩ Roho wa Ngai. Ageni aitũ arĩa mwatũgenera mũthenya wa ũmũthĩ rita rĩa mbere thĩinĩ wa online.
Ngai amurathime muno makiria na mwike maundu mega na mautugi. Karibuni sana tutirithanie karugendo gaka ni muoka ihinda riega ria gwakira Jehova kigongona. Turathimwo twi hamwe. Ngai amurathime na mwike wega. Kalendirero nena rwimbo. Wazee wamesema wapewe wimbo niguo ndirerwo. Karibuni. Praise God. Praise God again. My name is Karen, nimeokoka na nilikuwa na wimbo na ningependa kuita mama wangu tuimbe na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Jesu anenehe. Njĩtagwo Monica wa Mũhĩa, nĩ honokete rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ na nĩ tũkũ worship twĩna kairĩtu gakwa karĩa kanene na Ngai amũrathime. You are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. You are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. Kuna Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Kuna Mungu mbinguni ajibuye maombi yetu. Tunapoomba asikia anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Asikiaye maombi ujibuye kwa moto. Bwana mwaminifu, asikiaye maombi ujibuye kwa moto. Bwana mwaminifu. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Awe athuri muthenya nĩ mwamenya nĩ mũthenya wa maithe na tũtiendithĩirie ndungata itũ. Yes. Oh, nĩ ndahĩka. Thank you. Athuri tũgoce Ngai nĩ tondũ ma mũthenya twambararie Ngai. Tũkĩina rwĩmbo rũrũ nĩ tũgũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa mawĩko marĩa ekĩire kĩgongona gĩkĩ gitũ ona marĩa ekĩire ndungata ya Ngai. Koguo tũkĩhũra mũhũri wa ciugo iria twarĩirio nĩ tondũ tũtirĩ ũndũ tũtigagĩrio, twĩragwo ũhoro ũrĩa kũrĩ. Amwĩrie Sunday na kũu nja ti kwega, no tũkenere Ngai nĩ tondũ wa gũkũ heagwo ũhoro ũrĩa kũrĩ. Rekei tũgoce Ngai na rwĩmbo nĩ 4:11. Mũcemanio wanyu na Ngai wĩyũgagĩre na ũtheru tondũ nĩguo tonga wa theru na
mwĩtĩkĩriei mũmũtari nĩamwetereire maraya ma wega nĩ nene wega nĩ mũingĩ wa mwĩrĩ ũyũ mũtigetigĩre oragia mwĩrĩ adiũre mĩrĩ yanyu mũkĩikia maya nongĩrĩire kĩu na kĩono kĩrathimo ũnene wa iruka cia thĩno ametetaga na motoga hĩndĩ erirĩria Sayuni kũu nĩkuo makona igai mariganĩrwo nĩ kũnyuo na thĩna wa rĩrũ mũtũrĩre wa ihinda rĩrĩ no kĩmenyi tũtirĩ athĩ tũmũtungatĩre mũkenete ũmĩrĩrie noro ikĩre ikĩrĩgĩrĩro ũmĩandũ ĩtutokano wĩthari arĩa maikarĩire itĩ cia thĩ nĩmagakenera Sayuni wĩrĩgĩrĩro wa ngoro ciao matũũra mawĩrĩgĩrĩire makagaĩrwo ũgima na ũũgĩ wa ndũire macio mothe matirĩ bata no kĩrĩa kĩega theru mũmenye kũiganwo nĩ rohama yaceragĩrwo ta mũndũ wa thĩ atũũraga naũ ũrĩ marũa ma Ngai wanyu mandĩkĩtwo na ũũgĩ wake ona gwata mwaki ya igũrũ nĩmagathomwo gwatora ikenerai rĩtwa manyu nĩmandĩke ibuku rĩa muoyo hĩndĩ ĩno nĩyo ya kũmenya rĩega na rĩa bata rĩtwaheirwo Roho Mũtheru aitũraga ngoro-inĩ citũ mothe maya mothe nĩ manyu wamarathimithia Ngai. Thank you. Ngai amũrathime na mwĩke wega tũkĩhũgũra athuri tũcoke haha andũ a Ngai nĩkĩ haraka. Praise God. Praise God again. Amarĩtwa ngetwa Peter Njũgũna wa Nding'ũri na ndĩ mũhonoku. Dr. Archbishop John Githire. Happy Dr. Archbishop John Githire, happy Father's Day. Amen. Thank you. Yume ũmũthĩ nĩakandĩkĩre toro. Amen. Ngai akĩmũrathime wazee wa kanisa. Hallelujah. Atumia mũtiũke na baba ndangĩkĩrwo moko matheri happy Father's Day. Tũkwĩra baba na tũkwendithĩria athuri othe na anake othe happy Father's Day. Hallelujah. Happy Father's Day. Mũtiũke wa Maria ndũke ũguo gũkĩte ũmatongorie. Mũke twĩre baba happy Father's Day.
Amen. Baba toyo muthako Ngai nĩ mwega Ngai nĩ mwega Baba toyo mwamonire kũ Baba toyo mwamonire kũ Ngai nĩ mwega nyatũma tũmwone Ngai nĩ mwega nyatũma tũmwone Baba toyo mwamonire kũ mũthako mwamonire kũ ũtũcũthaga rĩrĩa twahĩtia agatwĩra tũthiĩ akorwo nĩ tũkwenda gũthiĩ Ngai nĩ mwega Ngai nĩ mwega Ngai nĩ mwega ne Ngai nĩ mwega Ngai nĩ mwega Baba toyo Baba toyo Ngai nĩ mwega mũkĩraiga twamuonire njatha-inĩ Baba toyo mũgĩũka Baba toyo mũthako Ngai nĩ mwega Ngai nĩ mwega Amen. O mũgĩũkaga na mũke mũinĩre na mwendithĩrie athuri othe happy Father's Day. Hallelujah. Mũtiũke atumia nĩkĩ mũtirenda kũmwendithĩria happy Father's Day na rwĩmbo hey. Dogo
nĩ kũnyendithĩria Father's Day njega. Ni maũndũ maya nĩ njeragĩrwo mũno kuma ngagũikara ũrĩa gũkĩhana riũa na heho itukanĩte, no Ngai no mwagĩrĩ. Ũcio nĩ wendo mwega. Athuri Ngai amũrathime, atumia a kĩgongona gĩkĩ Ngai amũrathime. Ngai ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ngwatanĩro ĩrĩa ũhandĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ ya athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, monania wendo kũnyendithĩria mũthenya ũyũ wa Father's Day, wega mũingĩ, ũtugi mũingĩ, Jehova na wĩhokeku mũingĩ. Na niĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria thayũ wa Ngai igũrũ rĩao, na matũrie ngwatanĩro ĩno thĩinĩ wao, mahingũrĩre mĩrango kũrĩa hingĩtwo nĩ andũ, kũrĩa hingĩtwo nĩ ndamathia mĩhingũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. O ũndũ tu wa kũnjĩciria na mũgambo ũcio, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi na riri wa Ngai korwo rĩ igũrũ rĩao, no meke maũndũ manene ma kũgegania. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Mũtikĩrathimwo nĩ Ngai na nĩ mweka wega nĩ kũndirikania nyuma thutha biũ. Ngai amũrathime. Hallelujah. Rĩu nĩ kũmũririkania ũhoro wa mahoya ma mweri 3 mweri wa 7, na o ũrĩa twĩkaga na tuongerere, na nĩ twaheirwo tũheane mũthenya wa kũgitĩrithia iheo iria ci thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, marĩa Ngai arekereirie thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, na tũragĩa na wiki ĩyo ya gũthaitha Ngai. Rĩu wiki ĩno nayo, tondũ mbeũ ya irĩma-inĩ nĩyo ĩtũragio nĩ kĩrĩma, gũtirĩ mũndũ ũgwathwerwo ũgwĩka ũũ kana ũkũhoya ũũ kana ũkuga ũũ kana ũgũikara ũũ. Rĩrĩa kwerwo nĩ ihinda rĩa kũhoya wiki ĩno, nĩgetha gĩthomo kĩu tũgakorwo nakĩo mũthenya wa Sunday, tũtongoretio nĩ ndungata ya Ngai Archbishop Dr. John Gĩthirĩ mũthenya wa Sunday. Ngai amũrathime. Rũgamai tũrĩkĩrĩrio cai ũkĩhoyagĩrwo. Nathani ndũkĩhoere cai. Ekera mũthuri ũcio ahoere o hau arĩ, kana oke haha mbere. Rutai wĩra inyuothe mũtegwĩtigĩra. Anasikianga Kikuyu? Obea chai. Hoera cai, ugatu cai icio nĩ mũrathime, nĩ athuri marahoera. Nathani nĩguo ndĩroiga. Etagwo Nathani? Nĩ oiga cai ũcio nĩ mũrathime. Ũka haha, tiga gwĩtigĩra baba witũ, nĩ tũkwendete. For health and strength of our daily bread, we praise the name. Tari gũkunda. Nĩ ũguo, tondũ no gũkunda tũragĩkunda cai. Rega cai nĩ mũhoere, mũnyue na gĩkũrũke wega, coka tuga na gĩthũngũ kanini, nyue gathũngũ kanini. For health and strength of our daily bread, we praise thy name, O Lord. Amen, amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Jehova aromũrathima. Geithio ũcio ũngĩmũriganĩtie ũmwĩre Jehova arokũrathima. Arĩa marĩ online tũmere Jehova aromarathima.
Ngai nĩ amwendete na mũgĩe na thayũ wa Ngai mũgĩtũngana atumia na athuri nĩ tondũ wa mũbango ũcio. Ngai akinyanĩrie merirĩria ma ngoro cianyu. God bless you. Tũtitũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho, marĩa athingu matũraga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai. Ĩtire arĩa arũaru rĩndĩ mwĩre yaonu.
mũhianano makĩruga iruga mamĩgose magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina acio matiakenirie Jehova matetire magacokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri 23. Ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba wa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ